Mwanake ũyũ etĩkirio ndukũ ya gatatũ. Ngĩmwĩra nĩ ngũkũrehera mwanake ũcio oke akuone. Harĩa hothe mwanake ũcio orotire ũguo, harĩa orotire ũguo akiuga nĩho ciana ici irĩ rĩ, nĩho marutirwo. Rĩu gũkorwo nĩ metĩkanĩtio no ona ko thirikari nĩ yateng'erire na ihenya na ũtukũ ũcio na ĩrwo nĩ haha na ĩrwo nĩ mangĩahonokirie ciana icio ona kana matingĩamahonokirie ĩ matarĩ onju tondũ kũrĩ nĩ kũragĩtuĩka nĩ kũrĩ ta rĩu ũcio Kĩnyanjui nĩ atuĩkire nĩ ainĩkĩte kũrwo nĩ ahea rũgano rwa kunĩka nĩ angĩa nĩ mangĩahotire gũtharatharwo hihi tondũ harĩ mwanake ũrĩa warutirwo wa mbere rĩ atuĩkaga agwĩte rungu rwa rwa mĩtĩ. Rĩu ona ũcio wagwĩte rungu rwa mĩtĩ onakorwo arĩ o mũthike rĩ, mĩtĩ ĩno nĩũĩ no ũkorwo hihi nĩ ĩngĩakĩkoretwo hihi yamũhe karĩera no ũkorwo hihi agĩkuire na ndukũ ya kerĩ. Tũtiũĩ ũhoro wa Ngai. Niĩ reke njuge ndirĩ ndaingĩra mocarĩ, niĩ rĩarĩ rita rĩakwa rĩa mbere, na nĩ niĩ ndathire kũ hakikisha arĩ Kĩnyanjui biũ biũ biũ. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tũnamba gũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo makĩagĩrĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Ũmũthĩ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaũntĩ ya Kiambu, gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Arari, kũndũ gwĩtagwo Kabunge, gũkũ nĩkuo gwitũ mũciĩ, na tũgacokia ngatho cia mwanya tondũ wa wendo ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkorwo ũgĩtũnengera na njĩra ya gũ subscribe, na njĩra ya gũ share, na njĩra ya gũ comment. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo ũrĩa ũthiaga na mbere gũkorwo ũgĩtũnengera, nĩ tũcokagia ngatho hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku. Tũthiaga na mbere gũtuĩkania mĩeke ĩrĩa ĩkuo ũngĩthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩonjoria ta ĩrĩa ũkorwo ũkĩheo nĩ Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. And finally, nĩ wega tũkũririkanie atĩ rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcenjia thimũ yaku wathiĩ gwa Phone Place Kenya. Ihinda rĩaku nĩ ikinyu nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩcenjia thimũ yaku. Marakwĩra nĩ ihinda rĩa kũ upgrade. Ũguo nĩ kuonania atĩ woya thimũ yaku wathiĩ kwa John wa Phone Place, angĩkorwo ũrenda kũ upgrade thimũ, no ũrĩhage oro kahora oro kahora oro kahora. Kwa mũhiano, ta rĩu kwĩna thimũ yũkĩte ĩtagwo S24 ya Samsung, wathiĩ gwa Phone Place no ũmĩrĩhage oro kahora, na thutha wa kahinda gatarĩ kũnene thimũ ĩyo ĩkorwo ĩ yaku nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩ upgrade thimũ yaku. Wenda gũthondeka content, wathiĩ gwa Phone Place thimũ ciaku ciothe nĩ sorted na accessories ciothe nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo magĩkinyanĩra. Tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Nĩ tũkoretwo tũkĩigua ũhoro wĩgiĩ ituĩka na ũhoro wĩgiĩ maĩ na bũrũri wa Kenya ũgakorwo ũkĩgũmĩrwo nĩ maũndũ macio na andũ aingĩ mũno magakorwo makĩte mĩoyo yao nĩ tondũ wa mafuriko ma maĩ na arĩa angĩ ngũka cigatuĩka cia gũtuĩka. Andũ aingĩ mũno makoretwo makĩhũrĩra thimũ makĩenda kũmenya hihi nĩ maraiguire gwitũ mũciĩ Kĩmende nĩ kũrarĩ na ituĩka na andũ maigana ũna marakorwo makĩhutio. And for sure ona ithuĩ nĩ tũhutĩtio ta family na arata na neighbors na nĩkĩo ndĩrenda mũthenya ũmũthĩ tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũhoro ũcio wa ituĩka na ithuĩ tũhutĩtio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na nĩ njũĩ nĩ ũkũigua rũgano. Ũmũthĩ nĩndagĩa na mũnyaka wa gũkorwo ngĩgĩa na arata aitũ arĩa marakorirwo amwe mwana witũ agĩtuĩka wa gũthiĩ, andũ njũĩ for a long time, mũndũ ndĩroĩ, neighbors na arata and we are related in one way or the other. Nĩkĩo gĩatũma tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthikĩrĩria na tũgĩe na ihinda rĩa kũmahe mweke wa kwĩyaria, kwĩitũrũra na harĩa tũkũhota kũmateithĩrĩria tondũ Ngai no atũteithie tũmateithie. Noguo tũgwĩka nĩ tondũ ũcio nĩguo mweke ũrĩa Ngai atũheaga. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ, karibu sana. Ũmwe gatagatĩ ka andũ arĩa tũtũmerĩga gũkorwo makĩona mũtino kũrĩa mwena wa Kĩmende nĩ neighbors na nĩ arata aitũ na nĩo njũkĩte thĩinĩ wa gũkũ mũciĩ nĩgetha tuĩke a gũkorwo tũkĩigua rũgano rwao na tũkorwo tũkĩaranĩria hamwe nao. Na nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ wa ũthiĩ ũrĩa mũthiĩ na mbere mũgĩtũnyita, nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya mũno. Ũmũthĩ mwona ngĩ behave na njĩra ita behaveaga nayo nĩ mũkũndekera, tondũ ũguo nĩguo gũgĩthiaga mahinda-inĩ mamwe me mothe. Mwanake ũmwe ũrĩa tũrateire etagwo Kinyanjui na mamu wawe haha. Mamu wa Kinyanjui, wĩ mwega? Ha marĩtwa magwĩtaga atĩa rĩu andũ arĩa makũĩ? Njĩtagwo Beth Wairimu wa Ndico kana nyina wa Mbagũ. Kana nyina wa Mbagũ. Wĩ twana tũigana nyina wa Mbagũ? Na twana tũtano. Kinyanjui ararĩ wa kaigana? Kinyanjui ararĩ wa kerĩ. Okay. Ũrĩa mũkũrũ nĩ ũrĩkũ? Ũrĩa mũkũrũ nĩ Mbagũ na nĩwe wĩ haha. Ũcio arakĩrĩ Kinyanjui na nĩwe nduĩte baba witũ ũrĩa ũnjiarĩte. Good. Mbagũ, ũhoro waku? Kwega mũno. Ndũgĩtũgeithie hihi, no ũkĩgeithie andũ arĩa maratwĩrora nĩgetha makĩmenye marĩtwa maku. Rũrĩrĩ nĩ tũkũgeithia. Ha marĩtwa njĩtagwo John Mbagũ Ndicũ. Ũyũ nĩ mami, mwanake ũcio na ũyũ ũngĩ nĩ cũcũ. Mwanake ũcio mũrahe ũhoro wake ararĩ my brother, nĩwe ũrarĩ thutha wakwa. Na twĩrĩgaine kiumia atanoka kũhurũka, twĩrĩgaine thikũ ĩmwe mweri, ndirikanaga kwarĩ mweri 17. Mũthenya ũcio ũcio ĩ? Ĩĩ. Mũthenya ũcio ũcio nĩguo twĩrĩgaine nake. Okay. Nĩnjũĩ nĩ ũgũtwarĩria. Magoti merĩ wekĩra nĩkĩ? Kana nĩ heho gũkũ, nĩ kwa heho gũkũ, nĩ kwa andũ aitũ arĩa mũtoĩ gũkũ gwitũ gwakanaga kĩheho heho ũguo, na nĩ tũgũcokia ngatho, poleni sana. Ũyũ nĩwe cũcũ wa Kinyanjui. Cũcũ, for the sake ya andũ arĩa maratwĩrorera, nĩwe mamu wa Bethi, nĩ mũrata wa my mom for a long time, mĩaka mĩingĩ mũno mũno mũno. We have been friends for a long time. Ndũgĩtũgeithie mũno, nyina wa Bethi. Mwĩroreri, nĩ ndakũgeithia, ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nguga nĩ ngenete nĩ gũkorwo ngĩonwo haha ngĩgeithania na ngĩona ciana iria ciroka gũtũhe gũtũteithĩrĩria, yani ngiuga nĩ gũtũhe hinya, gũtũcokereria ngoro-inĩ. Ũguo ndamũgeithia. Thank you so much. Mbere ya tukinyĩte kũmenya hihi nĩ atĩa gwathire, hihi rĩngĩ angĩkorwo Bethi nĩ ũkũgĩa na hinya no tũtarĩrie nyina wa Kinyanjui, ũtwĩre hihi mwana ũcio waku arahanaga atĩa, ũkĩmũringithania gatagatĩ ga ciana ciaku. Okay, njuge nĩ ndakwĩra ndĩna ciana ithano, no mwana ũcio wakwa njuge nĩ ũmwe, he's one in a million gatagatĩ ga ciana ici ciakwa ithano. Ona handũ tũrathiaga tũkahana ta tũngĩrũa na Mbagũ, nĩ aranegenagĩra akanjĩra, "Mamu, nĩ wendete mwana ũyũ, nginya nĩwe wamũtonirie, ona ndakahikania nĩ tondũ wamũtuire mwana ũmwendete gũtũkĩra." Ngamwĩra mũndũ ndendagwo atĩ nĩ kũrehera mũndũ kĩndũ, mũndũ endagwo nĩ mĩtugo yake, nĩ tondũ mwana ũcio piũ kuma ũnini-inĩ wake nginya gũkũra hau akinyĩte, mwana ũcio ndarĩ angararia, ndararĩ ngarari, ndararĩ ngarari, na ararĩ roho safi. Nĩ ũrona mwana ũrĩa ũtandĩkaga, wamũtandĩka biũ, akiuma hau nĩ arĩra, no akiuma harĩa ũguo rĩ, nĩ ariganĩrwo, aragũthaitha akwĩra, "Mamu, ũkwenda njĩke atĩa?" Nĩguo arahana, yani ararĩ mwana wĩ roho safi gwĩ kila mũndũ, ndarakuanagia we maũndũ, ararĩ mwana mwega na wamũtũma, yani nĩ ciana iria ciĩragwo rũga, akĩrũga arũga, ũkĩmwĩra arũge rĩ, akoragwo igũrũ, oragia igũrũ hau hai ũkwenda nginye kinya ha. Na ũngĩramwĩrire ararĩtũmagwo nĩ andũ othe, na ũngĩona mwana ũretĩkĩra gũtũmwo, agatũmwo nĩ ũyũ, agatũmwo nĩ ũyũ, agatũmwo nĩ ũyũ rĩ, nĩ mwana mwega na nĩ mwana wa mwanake. Agacoka ta itũra rĩrĩ rĩothe, ndigwĩciria Kinyanjui nĩ mũrata wa atumia itũra rĩrĩ rĩothe, na ũngĩenda kwamba gwĩkĩra ũira nĩ njũĩ nĩwe nyina Gathoni wa Beni. Nyina wa Gathoni wa Beni kuma tene wake Kinyanjui nĩ ndũgũ ĩrĩa ndũgũ, itũra rĩrĩa rĩngĩ rĩothe waringa mũrĩmo ũrĩa, Kinyanjui yani ndarĩ wake. Ta rĩu Kinyanjui nĩ erĩgĩte gũthiĩ agacemania na mbara yarĩ ho Dithemba-inĩ hĩndĩ ĩno kwa ruo, na akĩhũrwo nĩ anake erĩ marĩ oru mũno itũra rĩrĩ, o ũndũ angĩakuire. Na anake acio tũtiatwaranire wega nĩ tondũ twakinyanire kinya thirikari-inĩ. No twakinyania ũguo wothe rĩ, ngĩmwĩra nĩ ndarakario nĩ anake acio na ndikamarĩria nĩ tondũ marendaga kũnjũragĩra mwana. Ĩĩ nĩwe acokire oroho thutha ũcio we akĩnjĩra, "Nĩ mamu, ndũtige gũtinda ũkuanĩtie maũndũ, na niĩ acio nĩ ndamarekeire na ngĩtigana na ũhoro ũcio." Na nĩwe watũmire ndekere anake acio, nĩ tondũ rĩrĩa ndakĩonire we ndarĩ na thĩna nao, na njemanagia nao makĩaria nao na makĩrĩanĩra rĩ, aiya, ngĩconoka. Rĩu kumagia hau rĩ, ona ũrĩa ndaigĩte ndakangua na nduthi rĩ, nĩ anguaga. Na ndacokire nĩ ũndũ wa Kinyanjui. Kinyanjui nĩ roho safi, ndarĩ rũgano. Kĩnyanjui wona oka na kĩndũ gĩake nĩ aige harĩa mũrĩanĩre inyuothe. Yani ararĩ mwana wa mwanya. Ndiraiga atĩ aya nĩ ũyũ nĩ mũũru tondũ nĩwe ũkĩrĩ mũnene. No nĩ ũkuona ũngĩringithania O mũndũ ngoro nĩ cierĩ eigaga. rĩ, ngoro icio cierĩ rĩ, ngoro ya Kĩnyanjui ndarĩ mũndũ wa atũkĩtie. Yake nĩ ya mwanya. Nĩ ya mwanya mũno. Mũno mũno. Arathomete ta ciana iria ingĩ na agathiĩ thukuru o kawaida. Kĩnyanjui nĩ athomete o kawaida kuma class 1 nginya standard 8. Agĩcoka akiuma hau agĩthiĩ nginya form 4 mbaũ-inĩ. Aima hau areka course ya mechanical engineering. Aima hau arathiĩ driving. Aima hau nĩ arigĩte nĩ arenda kuoya marũa ma ngari. O gatagatĩ-inĩ ga kuoya marũa ma ngari rĩu nĩ tondũ endaga atĩ gũtwarithagia ma transit. We ona tũracera maĩ mahiũ mũno nĩgetha onaga ta angĩthiĩ akore rori athiĩ aingĩrĩte. Yani ta angĩnengerwo Arĩ na atwarithie. kĩoneki. Ĩĩ. Na rĩu nĩ akoretwo akĩenda kuoya rĩu marũa mau ma ngari nene. Rĩu nĩguo arakoretwo akĩambia akĩhaca ũguo. He mũthuri wĩna haha mathiaga nake wĩtagwo Wakandi. Wakandi nĩwe mararutithanagia wĩra nake nĩ aramũheaga wĩra wa mĩako nĩguo marakoretwo mũno magĩthiĩ mũno mũno mũno. No agacoka agakorwo ningĩ Kĩnyanjui ona kũrĩ o ũguo rĩ, nĩendete nĩ mũraha. Kĩnyanjui nĩ mũraibist na njĩra nguhĩ. Nĩ mũndũ Aikaragwo wendete ongo nĩ gũkena. ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ. Ĩĩ nĩ ũmũthĩ we nĩguo ĩ. No we nĩ eigĩte wega tondũ ona thũkũma rĩ, endaga we maũndũ mega na manene tondũ ona ũngĩrathire mũciĩ wake nyũmba yake rĩ, nĩ eigĩte wega mũno. Rĩu we nĩ arathũkũma nĩgetha oe marũa. Handũ ha ambe oe marũa rĩ, athire akĩamba agĩkĩoya thimũ ya mkopo ya ngiri 40. Aroete we thimũ njega mũno ya Gĩthimũ kĩa ngiri kĩega 40. mũno ĩĩ. Ĩĩ. No kana nakĩo rĩ, nĩ ndamwĩrire nĩ ngũmũhũra biũ. Nĩ ndamwĩrire nĩ ngũmũhũra na ndĩmũtandĩke tondũ okire akĩnjĩra atĩrĩ, mam, ũyũ mũrigo nĩ ndoya. Na ũmenye Mũrigo. ĩĩ ũyũ mũrigo nĩ ndoya na ndoya na rita na rĩtwa rĩaku. Ngĩmũria tondũ nĩ woya mũrigo rĩ, ũyũ nĩ ndithu atĩ nĩ ũrĩinũkagia mũtu? Nĩ ũrĩinũkagĩria ciana mũtu? Ngĩnjĩra mamu nĩkĩ? Mũndũ atũraga rĩmwe. Mamu, nĩ ngakũgũrĩra nyama tiga gũtinda ũkĩnegena. Ngĩmwĩra ndikwenda ũkagũra nyama tondũ rĩu rĩ, nĩ niĩ woka kũigĩra mũrigo, waremwo nĩ kũrĩha rĩ, ti niĩ ũrĩũkaga kũndai? Akĩnjĩra aca mamu we ndũgoka kũrio. Ona waremwo nĩ kũrĩha nĩ ndĩhoragĩrio. Ndiakĩgĩire na thĩna nĩ aragĩcukumĩte. Ona ta mweri mũthiru na kĩndũ rĩ, nĩ erĩgĩte gũka akanjĩra mamu mũrigo ũrĩa ndoire rĩ, nĩwona ũrĩa ndĩhĩte? Rĩu ndigarĩtie ngiri twendi. Nĩcio ndigarĩtie. Ndĩhe. Ngĩmwĩra nĩ ũkĩgeretie baba witũ gĩthiĩ na mbere. Na Kĩnyanjui ekĩo biũ nĩ erutanagĩria tondũ nĩ ũigua nĩ etĩkĩrĩte wĩra wa mĩako na nĩ mwanake mũnini. Nĩ arakĩrutanĩirie biũ nĩ arakĩgeretie kũrĩha thimũ ĩyo. Ũguo ndingiuga Kĩnyanjui ngĩmũringithania na ciana iria ingĩ rĩ, Kĩnyanjui nĩ wa mwanya. Na good nĩ wega nĩ wega mwĩrori ũmenye atĩ Kĩnyanjui arĩ fan witũ mũno mũno nĩwe tũmemes nĩwe ũrarehagĩra mamu wao. Nĩ arakũrehagĩra tũvideo twitũ. Tũingĩ mũno nginya cia iheo cia Wadahuhu. Iria ciothe mwĩkĩte tũvideo tũingĩ mũno. Nĩ andehagĩra rĩu akora ritarĩ mũcanjamũku rĩ, anjanjamũraga mũno ngatheka ona ngariganĩrwo nyuma rĩngĩ na stress. Ona maybe probably no kĩo gĩatũmaga agũre thimũ very expensive nĩgetha akahota gũkorwo akĩ access internet nĩgetha ahote gũkorwo agĩtuona. Mbagũ brother yaku ngiuga arahanaga atĩa? Nĩ brother yakwa toguo mwerwo nĩ mami, brother yakwa niĩ, niĩ tani hakwa niĩ reke njuge nĩ ndĩrakĩmũingagĩrĩra na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. No nginya ũrũre hanini. Ĩĩ o kũmũcogotha ĩ. No we ndararĩ mũndũ wa gũkuania maũndũ kana mũndũ atĩ atĩ mũikarire nĩ mũhĩtanirie aca. We ona ingĩramwarĩirie ũndũ na njĩra ya ũru we araũkuaga ũndũ ũcio nĩ normal na we agethiĩra. Na ũgatũkora tũgĩtheka nake mũno. Ona thimũ ĩno ũrerwo ũhoro wayo, we amĩoire through nĩ gũkorwo niĩ ndarĩ na nduthi. Nduthi ngĩmĩoya na ĩkĩrĩha. Nake akiuga to angĩkorwo Mbagũ nĩ ararĩhire nduthi na ararĩkia. Onawe no ũhote kũrĩha thimũ. Niĩ thimũ nĩ nguoya na ndĩhe. Rĩu nĩguo mami amũragia thimũ ya ngiri 40 rĩ, ũkũmĩrĩha atĩa to tiwe ĩrekĩrĩha. Ngĩmwĩra we ndũkamake bora thimũ nĩ njĩke atĩa, nĩ ndĩhe na ĩrĩke. Niĩ hakwa niĩ reke njuge niĩ hakwa tũtirĩ twakorwo andũ o nĩ makĩrũaga ĩ, no niĩ nĩ hinya mũno ũngĩrakorire twĩna ngathano cia mbara kana kĩ. Niĩ ũguo nĩguo hatirĩ handũ tũrarĩ. Reke njuge we rĩ, we hakwa niĩ nake tũrarĩ cocio mũno. Na ngwĩciria you know ũcio nĩ mũndũ ambitious eko nĩ gwĩtĩkĩra kuoya thimũ yake. Cũcũ we nĩ Kĩnyanjui nĩ mũratindaga nake. Hihi mwana waku mũraikara nake atĩa? Rĩu rĩ, Kĩnyanjui. Na nĩ wega mũmenye Kĩnyanjui atuĩtwo mũthuri wa mũtumia ũyũ. Rĩu nĩ njuge atĩrĩrĩ, Kĩnyanjui oro ũguo ũraiga nĩ aratuĩtwo mũthuri wakwa rĩ, nĩ mũthuri wakwa ũtarandengeire na ũtarandeketie. Nĩ tondũ mwana ũcio kuma rĩrĩa okire gwakwa, Nĩ araikaraga akanjũragia atĩrĩrĩ, cũcũ nĩkĩ kĩratũma ũkoneka wĩna kĩeha ũguo kuma rĩu guka wao athiĩ. Nĩ aranjũragia nĩkĩ kĩratũma ũkorwo wĩna kĩeha. Mũthenya ũmwe nĩ twambire tũkĩaria, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũkwĩra ũũ cũcũ, tiga kũririkana ũhoro wa mĩgũnda kana ũhoro wa indo kana ũhoro wa thahabu na betha. Icio itirĩ kĩndũ cinyitagĩrĩra mũndũ. No wetĩkia Ngai rĩ, Ngai nĩ egũkũnyitĩrĩra. Ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ cũcũ, rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩaku, ũhurũke, ũrĩe na ũnyue. Na ndũkae kũhũra atĩ tondũ tũtirĩ wĩra, twĩna mbagũ haha. Ithuĩ twĩ wĩra mũnene mũno tũhetwo nĩ Ngai. Gĩtũmi rĩrĩa guka arathire rĩ, nĩ arendire gũtuonia atĩ nĩ athenga no nĩ atiga andũ nyũmba. Nĩ tondũ korwo guka ndarĩ na bata na ithuĩ rĩ, nĩ angĩatũingatĩte. Rĩu aria oro ũguo kĩũndũ ta rĩo gĩitherũ ũguo, nĩ tũraikaraga akanjĩraga cũcũ nĩ ndoka tondũ Kĩnyanjui angĩrokire nĩ ambe oke agatonya akĩhĩtũka ũguo nĩ ndĩmũhete nyũmba ya gũikara hau. Rĩu akĩamba gũthiĩ gwake rĩ akamba gũtonya cũcũ ũrĩ o kuo, ngakĩmwĩra ĩĩ ndĩ kuo, ndinahota gũka na kamũtu kana ndinahota gũka na cukari, nĩkĩ gũtarĩ? Iria mũragũrĩte rĩ ciĩkĩ? Ciĩkuo. Akĩnjĩra ndakwĩra cũcũ ndũkanagerie kuga atĩ nĩ kũrĩ, atĩ nĩgetha tũkaiguaga wĩna kĩndũ. Ithuĩ nĩ tũkũnyitĩrĩire no ndũkanagerie kugaga ndũrĩ kĩndũ. Mwana ũcio nĩ athire, nĩ tũraikaraga tũkahana tarĩ ũhoro aratugĩra, nĩ tondũ o aikarĩte, cũcũ ririkanaga Ngai. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno, no ũikare ũririkanĩte Ngai, atĩ Ngai nĩwe ũrĩtũteithagia. Haya, ngakĩmwĩra niĩ ndirĩ na thĩna, nĩ thĩna ũrĩkũ ũrona ndĩ naguo? Rĩu rĩ, nĩ araikaraga akaguthũka, ongorwo nĩ maĩ mahiũ kũu kũrahũrĩtwo, Kĩnyanjui nĩ arathiĩte ta wiki ĩmwe mbere, nĩ athiĩte nginya kuo. Athiĩ kũu nĩ athire na akĩhũra mbica. Athiĩ gwĩka atĩa kũu? Athiĩ o kuona tu, na ndĩambĩte akĩnjĩra nĩ egũthiĩ kuo. Ngamwĩraga ndagũthaitha mũno, ndũkae gũthiĩ tondũ kũndũ ta kũu rĩ, rĩngĩ nĩ gũkoragwo na marima ma cioro, no wone tarĩ kamũkuru kega ũgũthiĩ kwĩrorera. Na tondũ inyuĩ anake muonaga kũhũra mbica atĩ no wega rĩ, wĩmenyerere. Ena thimũ ya ngiri 40. Ena thimũ njega mũno. No ndĩrakwĩra mwana ũcio nĩ aingĩrire kwĩ mũthenya wa kiumia, nĩ aimagarire agĩthiĩ. Rĩu nĩ athire kanitha, nake agĩthiĩ. Atĩ akĩoya nduthi na ndekwĩra mũrũ wa nyina. Akĩoya nduthi. Oya nduthi nĩ athire nginya kuo. Athiĩ kuo rĩrĩa akinyire. O kũu maĩ mahiũ. Kwĩ maĩ mahiũ kũu kwahũrĩtwo. Nĩ ahũrĩire mbica kuo. Agĩcoka akĩhũra kũu rĩu gwatuĩkĩte. Oka mahinda ma hwaĩ-inĩ rĩ, nĩ anjĩrire niĩ cũcũ nĩ thire kĩanda. Na niĩ ũrĩa nyonire, ũrĩa ũranjĩraga nĩ ngũmaka, niĩ nĩ makire mũno. No niĩ rĩ, ndĩrera Ngai atĩrĩrĩ, Ngai ithuĩ twĩho rĩ, reke Ngai tũkuone na ũtũhe hinya, tũtige gwĩciria ũhoro wa maĩ mahiũ. Ngĩmũria ũkũgĩraga kĩ kuo, rĩu ningĩ wakwa kũndehera o mathĩna ma kũrikĩria ngoro yakwa. Akĩnjĩra cũcũ, reke ũthiĩ ũguo thire ndeyonera. Akĩrika kũruta thimũ. Nĩona tũbica arakuonia. Agĩũka rĩu tũgĩikarĩra haha, mbica iria ciothe ahũrĩte rĩ, cũcũ nĩwona haha, haha harĩ nyũmba, haha harĩ ngari ciarĩ mĩtĩ igũrũ, gũkũ kwarĩ andũ. Ũguo rĩ, no haha ũguo rĩ, nĩ nginyire, ndaremwo nĩ gũkorwo ngĩherorera tondũ nĩ njiguire ndĩna kĩeha kĩnene mũno. Ngĩmwĩra rĩu nĩwona kĩeha kĩu, nĩkĩo rĩu niĩ woka kũnjĩkĩra. Tondũ rĩu rĩ, niĩ ndiuma kuo, no nĩ ndĩciragia ũhoro wa andũ arĩa mararĩ kĩ, mararĩ kuo. Ah, cũcũ tiga kũmaka. We wĩ mwega tondũ ndwĩkĩte atĩa? Nduonete. Ngĩkĩmwĩra atĩrĩ, nĩ tũgũkĩgĩa na ihoya. Ihinda rĩngĩ rĩ, Ngai ateithie gũtikae gwĩka atĩa? Gũthũka. Akiuma agĩikũrũka gwake. Agĩcoka agĩũka ningĩ. Oka akĩambĩrĩria ũhoro ũrĩa. Nĩ aheaga ũhoro tarĩ ũndũ araharĩrĩria mũndũ. Rĩu rĩ, ona korwo no tarĩ harũrũkire rĩ, mũkũrĩra o rĩmwe mũcoke mwĩke atĩa? Nĩ ekuga ũguo na kanua gake. Ndĩrakwĩra rĩ, ndeto iria tũraria nake. Mũkũrĩra, no aigua mbere nĩ amba ahena acoka amba athenga, athiĩ gwake. Agĩcoka agĩcoka. Ona korwo no tarĩ rĩ, ndirĩ ndahoboka na mũkũrĩra o rĩmwe. Mũcoke mwĩke atĩa? Mũkire. Mũcoke mũkire mũriganĩrwo. Ngĩkĩmwĩra Ngai nĩ atũteithĩtie na Ngai nĩ aheanaga. Kũrĩ andũ megũtigwo nĩgetha makahoyanagĩra, makahoyaga kũu nĩ ũndũ wa kũu kwahana ũguo, makahoyaga ihinda rĩngĩ rĩ, Ngai tũiguĩre tha ĩ, gũtikae gwĩka atĩa? Gũkĩgĩa maũndũ ta macio rĩngĩ. Nĩ twakĩarangagia ũguo. Nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ, rĩu cũcũ rĩ, kũu rĩu ũhoro wa kũu nĩ tũtigane naguo. Tũkaruga, makaruga na mũirĩtu, yani na mũirĩtu ũrĩa, mũirĩtu wĩtagwo Mũmbi. Mekwĩrana makarehanĩra haha, we nĩ ũkũruga ũmũthĩ nĩ ũregire kũruga kĩkĩ ũguo. Tũgagĩcoka tũkerana, makerana atĩrĩrĩ, tũkwaga kũruga, tuge ithuĩ nĩ twaremwo, tũrage cũcũ na ng'aragu. Makerana mbagũ ndakinyĩte nĩ awe ũroka. Ngamoria atĩrĩrĩ, mbagũ atinda na nduthi, inyuĩ nĩ mwatinda ũguo mũgĩthiũrũrũka, we wĩra ũrĩa waruta rĩ, nĩ ũraiga nĩ ũnogete, nawe wĩra waku rĩ, nĩ ũnogete, mbagũ nake rĩ, oke nĩ anogete. Niĩ kaĩ ndirĩ na thĩna kĩ njĩke atĩa? O we mwene kĩruge, ũcio akaheng'a, akoya gacai tondũ nĩ ararĩ ihenya mũno, akoya gacai akahagĩra. Gũgatuĩka ici ingĩ cikũrugwo nĩ mũmbi, ũyũ ũngĩ mbagũ nĩ egũka kũruta. Marebangaga mũno. Rĩu rĩ, nĩ macokire makĩrana atĩrĩrĩ, haha rĩ, nĩ haritũ. Mũndũ nĩ arĩrugaga rita rĩake. Kwaga ũguo, mũndũ oe thaburia athiĩ kĩ? Athiĩ gwake. No nĩ aramacokereria tũtingĩtiga cũcũ ona mũngĩenda. Tũgũikara na cũcũ nĩgetha tũkamũhe hinya na tũgeka atĩ. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, Kĩnyanjui nĩ mũndũ ũraharĩrĩirio na nĩ araharĩrĩirio nĩ tondũ mũthenya ũcio wa gũthiĩ warĩ mũthenya warĩ mũritũ mũno. Rĩu ndaheana cia mũthenya ũcio na harĩ iria okaga agakĩnjĩra. Nĩ we nahetũkaga ũkĩhurũrũka-inĩ oro kĩu. Rĩu rĩ, rĩu ndĩrakũhe rĩu ũhoro wa mũthenya ũcio rĩ, nĩguo warĩ kĩhurũrũka. Kĩhurũrũka gĩkĩambĩrĩria rũcinĩ, nĩ gĩagwĩte atĩ gĩkĩnina ũtukũ. Gĩgĩcoka rĩu rũcinĩ rĩ, hakĩgĩa ngari yokire haitũ handũ hena irima o hau haitũ, ĩkĩhata hau. Ngari yahata hau rori nene mũno rĩ, yarĩ na mũthanga. Niĩ ndarĩ mũciĩ, nĩ ndaiguire kĩndũ guoya mũno ngĩinaina. Nake rĩ, athondekithagia mũthuri wararĩtie nduthi kũu gwitũ, nduthi yathũkĩte. Agĩũka hau gũthiĩ kũmũthondekera. No rĩrĩa rori yahatire rĩ, agĩtigania mũthuri ũrĩa. Agĩũka akĩoya gĩciko na ihenya. Akiuga reke nyambe ngarore arĩa maragũithia kĩ ngari o haha ningĩ. Magĩthiĩ. Athiĩ rĩ, nĩ amoririe mwĩna ũteithio mũrenda? Ĩĩ nĩ tũkwenda. Ambire gũteng'era atarĩ gĩciko, agĩcoka kũiyĩra gĩciko erwo nĩ mekwenda gĩciko. Mathiĩ nĩguo mageririe makĩona gĩciko matingĩhota, agĩcoka. Oka akĩnjĩra atĩrĩ, cũcũ ngari ĩno, ai ndĩnagwa wega. Rĩu naniĩ nĩ njiguire guoya biũ tondũ ona ĩgĩkahatũrwo niĩ nĩ ndaimire nyũmba ngĩthiĩ gũikara kũndũ kũnene nyonage ngari ĩgĩka atĩa, ĩkĩrutwo. Nake rĩu nĩ acokire akĩona ti wega ndathire kũmĩruta. Ngari nĩ yacokire ĩkĩhatũka ĩgĩthiĩ ĩkĩgucio nĩ rori ĩngĩ. Rĩrĩa yahatũkire rĩ, twarĩ nake na tata wao. Haya ngĩmera atĩrĩrĩ, magĩthiĩ magĩcũthĩrĩria rori makĩona rori nĩ yathiĩ biũ, rĩu magĩcoka magĩũka tũgĩikara thĩ hau bara-inĩ. Tũikarĩte thĩ hau bara-inĩ rĩ, nĩ ndacokire niĩ ngĩmera reke thiĩ haha mũgũnda nyambe ndore njũkĩ. Ngĩthiĩ ngĩtua mboco nake akĩamba gũikũrũka agĩthiĩ gũthondeka area ya nyũmba yake. Athondeka area rĩ, agĩcoka agĩũka niĩ ngĩtua mboco harĩa ndatuaga. Rĩu o hĩndĩ ĩyo rĩ, kĩgũka no kĩragũka. Kĩrĩa gĩ kũrĩa rũgongo? Ĩĩ kĩrĩa gĩ kũrĩa Nĩ mũrakĩona mwĩ kwanyu? Nĩ tũrona twĩ haitũ bara-inĩ rĩ, o hau he gatuka rĩ, rĩu tũrorete ũguo, nĩ tũrona ũrĩa kĩraikũrũka. Nĩ twacokire twatua tũboco tũu tũgĩũka tũgĩikara thĩ hau bara-inĩ karũgĩkari-inĩ ka hau gatuka-inĩ. Rĩu twaikara wega nĩgetha twĩrorere rĩu kũrĩa kũreka atĩa, kũragũka. Tũikarĩte ikarĩte haha rĩ, nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, cũcũ, niĩ kĩgũka kĩrĩa ũrĩa ndĩrona rĩ, hena ũndũ ũrenda Ngai harĩ ũrĩa Ngai arenda andũ merute na rũgĩka rũrĩkũ? Rũrĩa. Tũgĩikaranga akĩnjĩra ningĩ nĩ wona, Ningĩ nĩ kĩaharũrũka. Ngĩmwĩra ũrĩa nĩ tĩri mũnini. Ĩhĩ cũthĩrĩria wone. Ndakwĩra atĩrĩrĩ cũcũ, harĩa harĩ ũndũ ũrendekana andũ merute naguo. Tondũ Ngai nĩ arenda gũtũthomithia. We nĩwe ũrakwĩra ũguo. Nĩ anjĩra thabarĩ ya kerĩ. Ngĩmwĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ, tiga gũtinda ũkĩhe ũhoro wa rũgĩka. Tũikaranĩire ũguo. Na Mbagũ nake arĩ ho na tatawe. Ngĩmwĩra atĩrĩ, tiga gũtinda ũgĩtũhe ũhoro wa rũgĩka. Ndakwĩra We nĩ wanogio nĩ rũgĩka rĩu. Tondũ nĩ ũthiaga kĩmende na wĩ mũteng'eri mũno wa gũthiĩ kĩmende harĩa ndũgacoke gwĩka atĩa? Kũgera. Akĩnjokeria na niĩ cũcũ itakĩgeraga harĩa. Niĩ ngeraga ha mũthinga, ngaikũrũka. Ndaikũrũka rĩ, ngoka ngagwa reri. Ndagwa reri rĩ, rĩu ngoka na kĩ? Na reri. Ngaikũrũkĩra haha. Ũguo kũrĩa gwa kĩgĩka rĩ, ndiĩkaga atĩa? Ndigeraga. Agĩkira. Akĩnjĩra ĩĩ. No harĩa cũcũ. Nĩ acokia ndeto icio rĩngĩ. Rĩa kau rĩa gatatũ. No noguo rĩu ningĩ, githĩ nginya mũtĩ ndwagwa. Harĩa hena ũrutani Ngai arenda kũruta andũ aku. Ngĩmwĩra nĩ tũkĩhorere. Rĩu ona nĩ ndĩraigua ngoro nĩ iguire ũru no ndirenda gwĩka atĩa? Kũmwĩra. Kũmuonia. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, wĩre nyina wa Thugi atĩrĩrĩ, mũtumia wĩho, nĩ ta maitũ nĩ mũĩ nyina wa Thugi. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndagũkania atĩrĩrĩ, tondũ nyina wa Thugi nĩ mũrata waku na nĩwe ũthiaga kuna ngũ harĩa rĩ, ũmwĩre ndakagerie kuna ngũ Harĩa. handũ harĩa ndagacoke gũthiĩ gũciuna. Arĩkunĩkwo hau, na nĩ mũĩ harĩa mũndũ angĩkunĩkwo rĩ, no mũthire mũikie mahũa hau. Ngĩmwĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ Kĩnyanjui tondũ ndiũĩ ũrĩa ũhanire. Mũgĩkũyũ ndaikagia mahũa na nĩ ndagũkania. Mũgĩkũyũ agĩikia mahũa rĩ, akoragwo ageretie wĩra wothe. Ũguo ona ũngĩgwa rĩ, ithuĩ no mũhaka twethe ũrĩa tũngĩkũruta. Tũthiĩ tũgũthike harĩa hagĩrĩire, tũke tũhande mahũa hau, no tũtingĩikia mahũa hau. Ũguo ona nyina wa Thugi rĩ, nĩ ngũmũkania. O hĩndĩ ĩyo arahe ndeto cia mũtumia ũcio rĩ, mũtumia ũcio agĩcomoka oro hau agĩũka. O we mwene. Oka rĩ, akĩnjĩra cũcũ nĩ wona. Ndĩ ndiakwĩra nyina wa Thugi no egũthiĩ kuna ngũ. Ndagũthaitha mũno ũmũkanie. Ndakae gũthiĩ kuna ngũ ha? Harĩa ndakae gũthikwo. Na agĩũkĩra agĩikũrũka ningĩ. Nyina wa Thugi rĩ agĩũka ena mũkwa. Acoketie akamũkwa na thutha. Niĩ rĩ, ngĩmũria nyina wa Thugi, wathiĩ kũ? Ĩhĩ ndathiĩ ũguo na barai. Ndathiĩ gwetha kĩ? Ndathiĩ gwetha tũkũ. O ngũ iria ũkũheagwo ũhoro wacio. Ngĩmwĩra nyina wa Thugi, ndakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩu no tũboco ona tũraria ngĩũnũraga tũboco ona ndeto ici ciothe ndĩraheo ngĩũnũraga tũboco. Ngĩmwĩra nyina wa Thugi, ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩwona mwanake ũcio waikũrũka, ndũkagerie gũthiĩ kuna ngũ harĩa, na nĩ ndagũkania. Niĩ nĩ nderwo haha ngũkanie, ndũgacoke kuna ngũ ha? Kuna ngũ harĩa. Harĩa nĩ handũ hena ũgwati, na nĩ harikire gũtuĩka kuma rũcinĩ, na karagita kaima ho, kageria gũthengia, na nĩ tuonaga thiĩ. Ũguo ndũkae gũthiĩ ha? Ndũkae gũthiĩ ha. O, mũtumia ũcio agĩikara thĩ. Ena kĩeha kĩingĩ. Aikara thĩ nĩguo twaikarire ngĩrĩkia kũnũra mboco. Mũtumia akĩnjĩra rĩu rĩ, tondũ nĩ wanjĩra niĩ nĩ ndacoka, akĩinũka. Niĩ nĩ ndainũkire na mboco icio ndonũraga. Ndainũka nacio rĩ, tũtiarugĩte ranji. Kĩnyanjui agĩũka. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndathiĩ Momboresi rĩ, ndĩrenda mboco ici ngũtigĩre ũcirorage. Na niĩ rĩ, thiĩ Momboresi, nĩ tũgũthiĩ Momboresi na tataguo. Anjũririe cũcũ, tondũ nĩ ũrathiĩ Momboresi rĩ, nĩ ũrugire ranji? Ngĩmwĩra ĩhĩ ndirugĩte. Akĩnjĩra cũcũ, ndakwĩrwo nawe rĩngĩ. Niĩ nĩ ndĩrakwĩrire ndũgacoke kwĩhũtia. Niĩ nĩ ndanegeneirwo. Niĩ ndũgacoke kwĩhũtia. Angĩkorwo ti irio wagĩte, niĩ ndikwenda ũcoke gwĩka atĩa? Ũngĩgĩtwĩtire ũtwĩre tũruge rĩ, nĩkĩ gĩtũmi kĩratũma wĩhũtie? Nĩandeheire mũcere, no we nĩokĩte mũcere na mũcere kwĩ hwaĩ. Mũcere ũcio okĩte naguo rĩ, aigire anderirwo reke ngũrugĩre cũcũ. Ona ndaigaga aruge tũrĩe, aigaga reke ngũrugĩre cũcũ. Nĩoire mũcere ũcio na akĩruga, no hĩndĩ ĩrĩa arugire rĩ, nĩ atũihũrĩire. Agĩtũihũrĩra tũkĩrĩa mũcere ũcio. O tũkĩaragia tũteto tũhũthũ ũguo twa mathekania rĩu twĩna ũyũ na tata wao nake. Tũkĩaragia tũteto twa mathekania. Niĩ nĩ ndaremirwo nĩ gũthiĩ Momboreco. Ngĩigua ndirahota gũthiĩ. Nĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ, na cũcũ nĩ ngwambata kĩmende. Ngĩmũria kĩmende gĩkĩ ũcokete kwambata rĩ, nĩkĩ ũgĩraga? Cũcũ rĩ, na ndĩna tũcuri ũguo rĩ, ndĩrakĩaga gũthiĩ nĩkĩ? Ningĩ rĩ, ona ingĩaga gũthiĩ rĩ, nĩ ngũthiĩ gwa tata. Ngĩigua ũndũ ũcio nĩ waritũha, ngĩmwĩra na tondũ ũrathiĩ ndakwĩra ũũ na mũtiguaga, ũgerie ndũkagerie kũgerera handũ harĩa, ũgere njĩra ĩrĩkũ? Ũgere njĩra ĩno ĩngĩ o ĩyo ũgeraga. Anjĩrire niĩ cũcũ nĩ ngwĩrire niĩ ndigeraga na kũu. Aya, ndegũthiĩ ndagĩka ĩyo, agĩcoka na gwake akĩamba akĩigĩrĩra. Agĩcoka aikaranga rĩ, nĩguo acokire kwambata. Rĩu mbere ĩyo gwĩ Sunday rĩ, magũire wa kerĩ, gwĩ Sunday nĩ aigĩte niĩ nĩ oragia rĩu hihi ingĩkua rĩ, ingĩthikwo atĩa? Marĩ na kamwana ga gĩcirũ ũrĩa wa kerĩ. Haya, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, We nĩwe ũroria ingĩkua. Ĩĩ, rĩu ingĩkua rĩ, mũngĩthika atĩa? Oria ũ? Kamwana ga gĩcirũ. Okay. Getagwo getagwo Mũhĩnja. Haya, amũcokeirie atĩrĩrĩ Mũhĩnja, to thuti tũngĩgĩgwĩkĩra. Amũcokeirie akĩmwĩra atĩrĩ, ah, niĩ mathuti macio ma guka ndimendaga. Yani nĩ guka we nĩ ekĩraga thuti ũguo. No rĩu amũcokeirie niĩ mathuti ma guka ndimendaga. Ndagekĩrwo thuti, ta guka we ũrĩa ekĩraga thuti. Haya, agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ingĩenda gũthikwo atĩrĩrĩ, na nguo kamũbuto ka njini, ũguo. Nĩ kwaria mararia. Mararia me gwake. Rĩu nĩ macokire gwake, rĩu niĩ nĩ ndigirwo gwake. Na ndeto cia gĩkuũ cioima kũ? Nĩwe wambia cio? Nĩwe waciambia rĩu nĩ mũthenya wa Sunday, nĩgetha rĩu gũkinye wa kerĩ, tarĩ gũthiĩ gũkua. Aya, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ no njĩkĩrwo kamũbuto ka njini ũguo, tũkuo tũhũthũ ũguo twega. Aya, no kĩndũ itangĩaga gwĩkĩrwo. Ndĩrona kĩratũ gĩkĩ gĩakwa, gĩkĩ no njĩkĩrwo. Na ngũbia, ngũbia kwanja amĩhũrĩte hĩndĩ ĩyo Juma. Kana nĩ Juma anga Jumatatũ. Nĩguo amĩhũrĩte na akamĩanĩka. Akiuga niĩ rĩ, iratũ ici na ngũbia ĩno no njĩkĩrwo. Aramwĩra mũthenya wa Juma. Hĩndĩ ĩrĩa tũrahingũrire gwake, ũrĩrĩ ũyũ haha tũrakorire aigĩrĩire iratũ icio haha thimiti-inĩ, na thogithi njerũ cikaigwo hau, nayo ngũbia ĩkahocio haha ũguo ũrĩrĩ-inĩ. Nĩ njuge Kĩnyanjui nĩ areharĩirie tondũ tũindo twake tuothe, nguo cia mwanake kwa mwanake, arekĩrĩte nginya macati magacurio hang'a-inĩ, mĩbuto ĩkaigwo, nĩ arabangĩte indo ciake wega. Ũguo nĩ tũronire o ũrĩa aranjĩraga, nĩ ũndũ aranjĩraga akĩnjugagĩra ũhoro, na makĩria akĩnjĩra cũcũ ndũkanahuta na ndũkanageria. It's okay, pole. Wĩyũmĩrĩrie. Rĩu mahinda macio ambatire kĩmende rĩ, nĩgetha rĩu oke eke atĩrĩ, agĩrwo rĩ, Rĩu nĩ agũtiga agũtiga mũciĩ akĩambata. Nĩ atiga mũciĩ kĩndũ thaa 11 Hwaĩ-inĩ. Ĩĩ, cia hwaĩ-inĩ. Kĩnyanjui ndangĩratukĩrĩirwo. Atukĩrĩirwo mũno akinyĩtie thaa ĩmwe na nuthu. Akĩria thaa ĩmwe na nuthu rĩ, ngamenya nĩ ainũka gũkũ, oka kũrara mwena ũrĩkũ? Mwena ũyũ. No ihinda rĩu rĩ, nĩ waigua ngĩthi thaa ikũmi na ĩmwe? Kĩndũ irorete thaa ĩmwe ĩgĩthiĩ thaa ĩmwe, thaa ĩmwe nĩ nginyu nĩ ndatiga kĩrĩa, irorete ĩmwe na nuthu ũguo. Nĩ ndambire ngĩikũrũka, ngĩikũrũka rĩu gwĩ tatawe kũu gwake. Ndaikũrũka nĩ ndamũririe atĩrĩrĩ, Kĩnyanjui rĩ, nĩ akwĩrire kana nĩ egũcoka? Nĩ thaa cigana hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo nĩ kĩndũ thaa ĩmwe ũguo na kuo to ũguo tondũ ituĩka rĩagũire kĩndũ thaa ĩmwe na nuthu. Ngĩũria tatawe, nĩ ũiguire Kĩnyanjui ta egũcoka na gũkũ? Akĩnjĩra ĩhĩ, nĩ egũcoka ĩ, tondũ nĩ ndĩmũtũmire ibuku rĩa mwana na ndamũtũma ndawa. Ũguo rĩ, ndegũthiĩ mũciĩ nĩ egũka. Akĩnjũria ko kwendaga atĩa? Ngĩmwĩra ĩhĩ nĩ kuona ndĩrona ta ategũka ĩ, ta egũthiĩ kũrara nakũ? Na kũrĩa mũciĩ. Niĩ rĩ, ngĩtua kuma, gĩcirũ wakwa aikaraga hau tũnyũmba-inĩ tũu. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na mami ũyũ mwana rĩ, araire akĩrĩrithia kairĩtu gake. Kaima haha, kau kanjĩrire nĩ gathiĩ gũkoma. Akĩnjĩra nĩ arakoma akerĩrithia mũno, ta mũrie nĩkĩ. Nĩguo ndakoririe mũcupu nĩkĩ kĩrakũrĩria. Ĩhĩ, nĩ maroto. Ma kĩ? Ma mathiko. Ngĩkera atĩrĩrĩ, ũrĩa ũkuĩte-rĩ, nĩ uncle ũrĩa wa harĩa kĩanda wĩtagwo Njĩhia, na nĩ agathikwo rũciũ. Ũguo ndũgacoke kũrĩra-ĩ, na wona warĩra rĩngĩ-rĩ nĩ ũru. Niĩ ngĩigua ndaigua ngĩtuĩkĩrwo, nĩguo nderire mami wao, ke thiĩ, tondũ ithuĩ ona tũtirugĩte nĩgetha tũkaruge. Ngĩambata. Kwambata ngĩthiĩ kũingĩra nyũmba-rĩ, ngĩigua kĩndũ kĩagamba kĩritũ mũno, kĩagamba tarĩ nguo ũguo. Niĩ ngĩcoka na thutha, mũirĩtu ũcio wĩtagwo Mũmbi tũkoragwo nake arĩ nyũmba, ngĩmwĩra rehange thimũ ĩ, tondũ harĩa rĩ ndiramenya ũrĩa haikara. Kĩnyanjui nĩ atonyete? Aca Kĩnyanjui ndokĩte. Rĩu nake nĩ ambĩrĩria kũinaina tondũ nĩ akĩigua mũrurumo ũcio. Niĩ akiuma na thimũ. Ngĩmwĩra geria kũhũrangĩra Kĩnyanjui, tondũ rĩu ona nĩ ndona harĩa nĩ gũikũrũkwo haraikũrũkwo na inegene rĩagĩa na Kĩnyanjui nĩ aretwo na ndiramenya nĩ atĩa. Twageria kũhũra thimũ ĩkĩrema, nĩguo ndahũrĩirwo nĩ mami wa Cubi. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, hũra thimũ na ihenya ĩ, tondũ nderwo Kĩnyanjui nĩ atuĩkĩrwo nĩ ituĩka. Ngĩmũria harĩa ndĩrona Kĩnyanjui akorwo atarĩ ho. Rĩu niĩ nĩguo ndacokire ngĩhana, ngĩthiĩ rĩu kumĩra na bara, ngĩthiĩ ngĩmwĩtaga, ngĩtaga anake a kũu gwitũ a kwa Danikani. Ndameta ndeta ũmwe, Njoroge, agetĩka. Mwĩna Kĩnyanjui? Agakira. Ngeta ngigĩ, mwĩna Kĩnyanjui? Nĩ ndetanire mũno mũno ona kũndũ atĩ ndaiguagwo na gũkũ niĩ ndiũĩ. Rĩu ndĩroka ndorete ũguo nĩgetha rĩu arĩa manjigue nĩ nyumĩrire nginya bara. Ũguo nĩ ndĩrona ũrĩa wothe hegũthiaga na ũrĩa harathiĩ. Ngĩigua na kũrĩa igũrũ rĩ, kwerwo atĩrĩrĩ, wũi Kĩnyanjui nĩ aga. Ũngĩ agĩcokia atĩrĩrĩ, ĩhĩ Kĩnyanjui aima mbere nĩ ateng'erete. Niĩ nĩguo ndacokire ngĩcoka na thutha, ngĩthiĩ na kũrĩa kwa mami wa Cege. Rĩu ngĩthiĩ na kũu ndĩretha o mũndũ tu ũngĩnjĩra kana we tũtũngane nake. Nĩguo ndathire tũgĩcemania na andũ, ngĩigua matiranyona, makiuga atĩrĩ, wũi Kĩnyanjui nĩ aga. Ngai cũcũ wao egwĩka atĩa Ngai? Mũtikamwĩre. No rĩrĩa ndaiguire mũtikamwĩre, Nĩwaigua niĩ nĩndonete na nĩndambĩte kũhũrĩra ũyũ mbere o hĩndĩ ĩyo rĩu gwatuĩka, ngĩmũria kana Kĩnyanjui nĩainũkire, akĩnjĩra Kĩnyanjui ndainũkĩte. Rĩu ndĩracaria nginya ũyũ, ũyũ nĩanjĩrĩte nĩegũthiĩ maĩ mahiũ, na rĩngĩ nĩokagĩra njĩra ĩyo. Rĩu ngarigagwo rĩu Ngai rĩ, eho nake kana gwathiĩ atĩa? Kĩnyanjui ũyũ rĩ, eha? Rĩu kĩrĩa gĩatũninire hinya nĩ gũtuĩka rĩu anake acio aitũ marĩ nao nĩ anake manyuaga. No nĩ waigua megũikũrũkanĩtie nake, maroka gũtũhe ndeto, Kĩnyanjui rĩ, aima gwa tatawe rĩ, Ona tũramũkinyĩra njĩra ũguo aima kabere haitũ hanini mena Mwaũra ndakinyĩte. Rĩu rĩ nĩ ũĩ arebi ũrĩa maragia magĩkĩrika kuga ĩ Kĩnyanjui akorwo ndakinyĩte ũcio nĩwe weka atĩa. Rĩu niĩ nĩ ndararire njũĩ atĩ Kĩnyanjui nĩ athirire. Na kana ndathirĩte Kĩnyanjui eha? E hau kĩgũka-inĩ. Ĩĩ. Nĩ ndararire na thĩna mũingĩ mũno kuma hĩndĩ ĩyo. Thikũ icio tũraikarire niĩ no ndĩragenaga Kĩnyanjui atĩ tũtikamuona e muoyo. Na kũringana rũgano rũrĩa aheaga na ahete, na ti mũthenya ũmwe, ndonaga nĩ ũhoro anjugagĩra. Tondũ niĩ ona he hĩndĩ ndakinyĩrĩirwo nĩ kũmũria atĩrĩrĩ, Kĩnyanjui, tondũ nĩ ndĩramũtigaga gũkũ mwĩna guka ũguo-rĩ, mũthenya wa kiumia-rĩ, icio nĩcio ndeto iria mwaragia atĩ mũndũ no athiĩ acokete ũrĩa ũngĩ? Akanjĩra atĩrĩ, aca cũcũ niĩ rĩ, tũtirĩ ũndũ twakoragwo tũkĩaria na guka, no gũikarania. Na rĩu rĩ, tondũ nĩ ndakĩmwendete, tũgwĩka atĩa? Kĩnyanjui nĩ areka na tũbituka ũguo, agathiĩ nguo iria twamaneire cia guka we rĩ, agathiĩ agekĩra igoti, agekĩra nginya ngũbia. Agoka. Guka wao arĩ ihũthĩra ha kũharagana rũthingo ũguo. Magoka mainamanĩte thutha nao. Gũtirĩ ũtarĩ na ngũbia ya guka na igoti rĩa guka tondũ nĩ marendaga gũkorwo magĩtheria ngoro. Atĩ cũcũ we ũtindaga ũgĩciria maũndũ mathirire. Megũka ona nginya thagiri makagucia ũrĩa guka wao otaga. Magotagĩra thagiri haha ĩkagucanĩrio ũyũ agota ũyũ agota. Nginya ona kũruga rĩ, makĩoya kũruga rĩ, nĩ mambĩte gwĩka tũbitutuko tũu. Rĩu Kĩnyanjui nĩ ndamwĩraga wĩmenyerere gũtindaga haha ũkĩnjĩra ndeto cia guka guoni na ndũgacoke gũka gwĩka atĩa. No matirĩ na ũru, marenda Marenda ngoro yaku kũtheria ngoro ĩhone. yakwa nĩ kũhonia marahonia. No rĩu makĩhonia rĩ, Kĩnyanjui nĩ mendanĩte na guka wao ũrĩa ũtarĩ wona. Angorwo ũrĩ waigua wendo wa kũnyitana ũguo, niĩ Kĩnyanjui ndingĩamũheire ndeto cia guka wao, guka wao ndingĩamũheire ndeto cia Kĩnyanjui. Ũrĩa mwana ahĩtagia rĩ, atĩ kania rĩ, we ũramwĩra nĩwe ũgũcokererwo. We nĩwe wĩna mahĩtia. Niĩ nĩ niĩ ndĩna mahĩtia. Ũyũ angĩrarakaririo nĩ Kĩnyanjui, athiĩre guka we, Nderagwo nĩ ngũkĩmũkania ĩ, no nawe ũrore raini yaku ndũkarumage Kĩnyanjui. Ũguo ũkona andũ aya rĩ, nĩ andũ marakoragwo manyitanĩte harĩa he ruo. Guka wao akuire mwaka ũrĩkũ? Mwaka ũyũ ũngĩ ũrathirire Last mweri year. wa ĩtano, mweri 25. Nake oka gũkua mwaka ũyũ ũngĩ. Nake oka gũkua mwaka ũyũ ũngĩ o mweri wa ĩtano tondũ guka wao akanina mwaka mweri 25. Ũmũthĩ githĩ ti mweri 20? Akanina mwaka mweri 25. Rĩu rĩ, niĩ ngagĩkira ngakĩra Ngai atĩrĩrĩ, akorwo nĩ arakĩmwendire rĩ, tondũ niĩ mũthenya ũcio njuma, kwĩ mũthenya nĩ ndaimire kwenja twaru hau nja twa kũruga. No ngĩenja twaru rĩ, Ngĩcoka gũkĩra ũguo gwĩtiira-rĩ, ndonire guka o ũrĩa atariĩ na nguo ciake, e mũndũ mũtheru o ũrĩa akoragwo e mũtheru, ngĩhũgũra, nĩ waigua nĩ mũthenya? Ndehũgũra na kamũkebe gakwa karĩa ndenjagĩra tũwaru, rĩu njoke nĩgetha njoke na nyũmba, ndonire mũndũ arũngiĩ. No handũ ha ndĩmwarĩrie, nĩ ambire akĩnjũria atĩrĩrĩ, ndĩrakũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ? Nĩkĩ kĩna thĩna? Niĩ ndirĩ na ũru. Na niĩ wendo wakwa ũrĩ o kĩ? Ũrĩ o ho. Nĩ mũndũ mũraranĩria. Rĩu ngĩona nĩ mũndũ ũranjarĩria. No ndĩna kũu thĩinĩ nĩ ndagĩire na kũmaka. Tondũ rĩu ndona mbica ĩyo ngĩra Ngai atĩrĩ, mũndũ ũyũ githĩ ndakuire? Nĩkĩ gĩatũma ndĩmuone na nĩ mũthenya? Korwo nĩ ũtukũ no njuge nĩ kũrota. Nĩkĩ kĩoneki gĩkĩ kĩoneka? Ngiuga atĩrĩ, niĩ ngĩhoera oro hau ngĩhoya na ngoro. Ngĩra Ngai, Wendo ũcio aroka kũnyonia Ngai ndikwenda na Ngai ũreke ũndũ ũyũ wake niĩ ũthengere. Nĩ agĩthĩnagia ĩ tondũ nĩ ũgũkira wĩ mũndũ ũgeciria rĩu mũndũ rĩu nĩ ndagĩkirire ngĩra Ngai ndũgetĩkĩre. Na macio marekĩka araiga arenda rĩ, ndirĩ na ũru rĩ, niĩ Ngai ndakũhoya ũke gatagatĩ gaitũ nake ũmũthengie. Ũguo nĩguo niĩ ndonire. Na nĩwaigua nĩ Juma? Ĩĩ, wa kerĩ nĩguo agũire. Rĩu ũguo nĩ tũragĩikaraga ũguo ũguo na Kĩnyanjui, na Kĩnyanjui nĩ mwanake itangĩhota kuga nĩ namba ĩrĩkũ, tondũ nĩ ũrĩa mũndũ ahĩtagĩria cũcũ wao. Kũmwĩra Kĩnyanjui ĩka ũũ, ndigwĩciria nĩ ũraninaga ndagĩka ithano. Rĩngĩ nĩ araimĩraga wĩra e mũnogu mũno tondũ nĩ ararutaga wĩra ũcio wa mahiga. Ngamwĩra njĩkĩra kaũndũ, oi cũcũ hau nĩ haratura. Rĩu ũkona nĩ mũndũ wĩna thĩna. No ũguo wamwĩra nĩ egwĩka atĩa? No egwĩka. Nĩ egwĩka. Tondũ nĩwe ũĩ nĩ egwĩka. No atigire kaũndũ kau akĩmenyaga mbau ĩkona ngwĩrĩtwo na nĩ warema. Rĩu maratwaranaga niĩ ona niĩ rĩ ndĩkiuma wĩra nĩ ũramenya Kĩnyanjui gũtindĩka nduthi na gũkũ na mĩrigo nĩ ũramenya rĩngĩ ndatinda ngĩambata irĩma rĩu ũguo nake akamwĩra naniĩ mahiga marĩa njoire nĩ nguoyaga mahiga kĩ maritũ ũguo na ti ndeto cia ũru nĩ kũgeria kũgucania na mararia oro wega makĩranaga ũyũ ndakarakare na ũyũ ndakarakare gũtirĩ ũrenda kũrakaria ũrĩa ũngĩ magacoka wenyewe gũtirĩ ũrenda ngorwo ndĩna ngoro nditũ. Nĩ waigua nginya ihoya rĩrĩa ndatigire no tondũ nĩ njugaga rĩu nĩ ta gũtigĩrwo nderirwo cũcũ ndũkahũta wĩ muoyo ndũkahũta na ndakwĩra atĩrĩrĩ cũcũ wĩra mũritũ niĩ ndikwenda tũtikwenda ũrute wĩra mũritũ ũguo rĩ ũgĩe na ihurũko ũhurũke nĩ tondũ nĩ tũramenya mawĩra marĩa ũrutaga ona thakame ici ikĩhaicaga rĩ to cikĩhaice nĩ mawĩra maya na niĩ ngawera atĩrĩrĩ ingĩaga kũruta wĩra no ngue tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ ngũikara thĩ thakame ĩno ĩrike gũcokanĩrĩra na rĩrĩa ndĩrathianga ũguo rĩ thakame nĩ ĩrageria gũcera ũguo tigagai kũngua mũno ndirĩ mwana rĩu ngageria gwĩka atĩa kũmakũma ũguo nĩ mwana wa bata. Okay. Ino Mbago we nĩ mũthenya ũcio nĩ mwarĩ na Kĩnyanjui handũ? Mũthenya ũcio twatindire na Kĩnyanjui mũciĩ. Tona mũcere ũcio ũrerwo ũhoro waguo arugire rĩ, nĩwe wokire akĩnjĩkĩrĩra, akĩnjĩra ke nake agĩikara kando tũkĩrĩanĩra. O gacagaca-inĩ icio rĩ, werũ harĩ ngari yakwamĩte hau bara. Arĩkia kũrĩa mũcere no gĩciko oire, agĩthiĩ he ngari ĩyo hau bara. Na magĩgĩteithania gũkwamũra tondũ nĩguo ndathire ngĩkora nĩ yakwamũka nĩ yathiĩ. Kĩnyanjui thutha ndacokire na mũciĩ tondũ naniĩ nĩ ndaumire ngĩoya nduthi yakwa na ngĩthiĩra. Ndagĩka ya mũico ĩrĩa twacemanirie na Kĩnyanjui rĩ, hau haratuĩkire rĩ, nĩho Kĩnyanjui angorire tũgĩthondekera nduthi gabara tũrĩ andũ 12. Na Kĩnyanjui ona kũngeithia rĩ, tũtiaranĩirie hatirĩ ũndũ twaranĩirie tondũ twahĩtũkanirie o ũguo. Niĩ ngĩmuona nĩ ahĩtũka na niĩ tũgĩgĩtigwo tũrĩ arĩa twarĩ nao tũgĩgĩthondekera nduthi gabara. O hau hau mũthenya ũcio niĩ nĩguo thamiri cianjĩrire ona kĩmende kĩu ngũthiaga rĩ, kwarĩ thinacara, thinacara na 40 kũu. Ngiuga kĩmende kĩu ngũthiaga rĩ, tondũ nĩ gwatuka rĩ, na niĩ handũ haha twathondeka tondũ na ndina hatinangenia Nĩ ha mwathondekaga? Nĩ hau hau haragwa? Hatuĩkĩte. Hatiarĩ na gĩtuĩka rĩu kĩu kĩokire gũthika andũ, harĩ na gĩtuĩka kĩngĩ kĩnini kĩahingĩte rĩu bara, gagaturwo ge gacĩra ka magũrũ. Niĩ hau thamiri cikĩnjĩra ndigũtinda ngĩambata na kĩmende, reke njoke na gũkũ kĩanda ĩ, ndigũtinda ngĩkĩria nduthi yakwa na kũgiana na ndoro ĩyo hau hau. Niĩ noguo ndekire, ndĩ gacagaca-inĩ cia gũcoka na mũciĩ rĩ, ngĩhũrĩrwo nĩ mũndũ wendaga ndĩmũgĩrĩre makara maĩ mahiũ, na ndokire thiĩte maĩ mahiũ. Niĩ ngĩambata rĩ, nĩguo andũ mahũragĩra thimũ makĩnjũria, kwarĩ hwaĩ-inĩ kĩndũ thaa ĩmwe na 40 kũu. Tondũ gĩtuĩka kĩu ngĩigua rũgano rwakĩo rĩ, gĩatuĩkire thaa ĩmwe na 46 hau. Niĩ ngĩhũrĩrwo thaa ĩmwe na thaa ĩmwe kũu ũguo ĩna 40 na kĩ tondũ ndiakĩrorire. Ngĩũrio wĩha? Niĩ ngiuga ĩhĩ ndĩna gũkũ gĩtithia ĩ. Mũndũ wa kerĩ kũhũrĩra thimũ arĩ mami, akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria wĩkũ? Ngĩmwĩra niĩ ndĩna gũkũ gĩtithia ĩ, nĩkĩ kũrahanĩka? We ndaheire rũgano ũrĩa kwahanĩka no kugĩrĩria niĩ ndaiguire augĩrĩria. Na niĩ ngĩgĩa tension ngĩamba kũiga nduthi handũ tondũ nĩ ndaumĩrĩte na gĩthaka ngĩmĩiga handũ harĩ gatuka. Ona hĩndĩ ĩyo the same day nĩ kwauraga. Mbura yarĩ nene. Niĩ ngĩtirania nduthi ngĩamba gũcuka nduthi ngĩthiĩ gwĩka atĩa, kwĩyũa mbura hau. Ngiuga reke hũre thimũ ici ndĩrahũrĩrwo ngĩigue nĩkĩ kĩratũma hũrĩrwo thimũ na ndirerwo nĩkĩ kũhana na matirandĩkĩria rũgano. Niĩ ũmwe ũrĩa ndahũrĩire rĩ, arĩ my colleague tũrutaga nake wĩra. Akĩnjĩra kũratuĩkĩka harĩa he gĩtuĩka gĩatuĩka ĩ, na Kĩnyanjui wanyu auma ho ĩ, ta mũhũrĩre thimũ yake wĩigue kana nĩ ĩkũrĩra. Niĩ Kĩnyanjui thimũ yake rĩ, nĩndamĩhũrire hau hau. Ndamĩhũrire thaa igĩrĩ na ndagĩka inya. Thimũ yake yarĩrire ĩkĩrĩkia na ndĩoirwo. Niĩ ngĩkiuga no harĩa atarakĩigua thimũ ĩ, kĩreke nginye mũciĩ, nginye mũrigo ũyũ ĩ, ngĩkinye ngĩigue riboti ũrĩa kũhana. Rĩu niĩ ona ngĩkinya, harĩa ndathiaga kũiga makara rĩ, ngĩcemania na arũme ana. Mandora ũguo makĩni suspect angĩ mamakage, ngĩmoria nĩkĩ mũramaka. Makĩanjia kuga anga kũratuĩkĩka nĩwe wagwĩrwo harĩa ĩ, wakunĩkwo. Ngĩmera niĩ ona ndiũĩ ũndũ wa gũkunĩkwo kana kĩ, nĩ inyuĩ mwahe rũgano rũu rwa gũkomerwo. Makĩnjĩra ĩhĩ ĩka wega ĩ, iga makara macio thĩ ũguthũke harĩa ĩ, ũrore nũ ũcio kũratuĩkĩka nĩwe uma hau na nĩ akome na nĩ akomerwo. Rĩu niĩ ndakinya ona gũkinya hau ndaigua andũ manjĩta mbagũ mageta Ngai. Ngĩmoria hihi rĩu rĩ, ũguo mũrauga nĩ mbagũ ũkomeirwo haha ĩ, kaĩ hena mũndũ ũngĩ tũhanaine kana nĩ, ĩhĩ makĩnjĩra he brother yaku uma haha na nĩ gũikũrũka tũgũikũrũkanagia nake. Na we rĩ, tondũ hakĩrĩ o hau o hau hatuĩkaga rĩ, harĩ gabara karĩ ka magũrũ andũ maturĩte, magagĩkinya reri magagĩthiĩ na mĩena ĩrĩa maragĩthiĩ. Niĩ ndakinya hau rĩ, nĩguo nderirwo Kĩnyanjui wanyu auma haha ĩ, na aretwo ĩ, na ndarete. Niĩ Kĩnyanjui ndamũcaririe kuma mũico ũrĩa warĩ andũ nginya mũico, na hatirĩ handũ ndamuonire. Thimũ yake ndamĩhũrire thaa ithatũ-inĩ hau, na thimũ ĩyo yaingĩrĩra mũteja hau nginya ndagĩka ĩno, nginya Kĩnyanjui tũramuona. Okay. Rĩu rĩu nyina nyina Kĩnyanjui we ndeto ũkũigua na ũcio atĩ Kĩnyanjui ndaronekana. Niĩ ndeto nĩ hau cũcũ aima nĩ ndaigua nĩ akwĩra nĩ aima kwa mũirĩtu ambata oya thimũ. Rĩu rĩrĩa oire thimũ kwĩ kairĩtu karĩa mahũra rĩ, nĩguo anjũririe Kĩnyanjui nĩ okĩte na kũu? Tondũ obvious angĩikara rĩ, nĩ manjũragia kana nĩ okĩte na gũkũ. Tũranagia ũguo nĩgetha ũkamenya kana nĩ arara na kũrĩa, kana nĩ arara na gũkũ ona ũyũ. Tondũ ndĩmeraga nĩ a mĩciĩ ĩrĩ ta itoka nĩ hũthĩrĩte kũmera ũguo. Ndĩmeraga inyuĩ ona mũtikamenya kũrĩa mũkorĩra, nĩ tũhũthĩrĩte kũhũhania ũguo. Rĩu nĩ ũndũ wa hau ũguo rĩu cũcũ aiguire rĩ, nĩ ahũrire thimũ akĩnjũria atĩ Kĩnyanjui nĩ okĩte na kũu? Ngĩmwĩra aca ndokĩte. Ngĩigua nĩ arenga thimũ ngĩhũra ngĩmũria nĩkĩ woria Kĩnyanjui kaĩ he kĩndũ mũmũtũmire arega kũmũrehera? Ngĩigua ũrĩa acokia akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ngai harĩa rĩ nĩ hatuĩka ĩ na tũraigua agĩtwo. Na akĩrenga thimũ. Hĩ rĩrĩa ndaiguire ũguo rĩ ndacomokire nja ihenya nĩguo ndacũthĩrĩirie ngĩona matoci ũrĩa maramũrĩka kũrĩa. O ndagĩka ya kuona matoci rĩ ngĩigua mbu. Rĩu mbu ngĩigua nĩ yahĩhĩrĩria mũno. Rĩu hau naniĩ rĩ o ngĩhũra thimũ rĩ, ngĩhũra ngeria kũhũra thimũ rĩngĩ rĩ, nĩwona mbu nĩ yahĩhĩrĩria, ndoirwo nĩ mũndũ ũngĩ handũ ha mami oe rĩ, ndoirwo nĩ mũndũ ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩ, wũi ambe ũmũhe thayũ tiga kwamba gwĩka atĩa, kũmwarĩria thaa ici. Obvious rĩu hau rĩ, ngĩkĩmenya nĩ gwathũka o rĩmwe. Rĩu naniĩ hau nĩho rĩu ndekire atĩa, naniĩ rĩu ndakĩhuhire mbu ona itamenyete. Hau nĩho hatũmire menye nĩma nĩ Kĩnyanjui agĩkomerwo ĩ tondũ nĩwaigua tiga kũmũthĩnia na mbu nĩyahĩhĩrĩria kũrĩa. Ĩ tondũ ndaima nja gwakwa nĩ handũ ndĩrona, nĩ tondũ wĩ haha ona wacũthia nĩ ũrakĩona. Hau nĩho hau nĩho ndoire riboti ya atĩ kwĩna ũgwati. Ona itakinyĩte hau nĩho ndambire kwĩra kwĩna ũgwati. Rĩu nĩho ndakĩhuhire mbu naniĩ ndakĩhuha rĩ, ndaumire thiĩte. Ũkĩambata ho? Ĩĩ, na ndaimire ndĩ mũndũ warĩ o mũhinyĩrĩrĩku tondũ Ndekĩte ũguo rũcinĩ rũu nĩ ndathiĩte Nairobi, ndathiĩ ndaimĩte itarĩte ngĩthiĩ thabarĩ mũno ndihũthĩrĩte kũrĩa kana kũnyua, nĩ ndaumire rũcinĩ oro tene. Rĩu ndacoka rĩ, nĩho ngũigua nĩ twathiaga Mombolesi na mami. Niĩ ngiuma Nairobi rĩ, ndacuka ngari rĩ, njukaga ndacuka rĩngĩ ngagarara ngathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ngaingĩra mũkawa ngarĩa. Na nĩ ngoragwo ngũrĩte rĩngĩ gacoda na matunda rĩngĩ ngoka ngĩrĩa. Niĩ mũthenya ũcio ndiagũrire, kĩrĩa ndekire nĩ ndagũrire marigũ maingĩ mũno, ngĩmekĩra kĩbagi, rĩu ndendaga njũke nĩgetha tũgayane na mami. Rĩu ndĩmagaĩre. Ngĩikũrũka rĩu harĩa ndacuka rĩ, ndakũrũkĩire harĩa karĩma karĩa. No mũndũ wa stage ndaheneirie ũguo, akĩndehera tũsmoki twĩrĩ mwena wa kĩanda. Ngĩrengera gacĩra karĩa ngĩikũrũka. Gũka gũkinya hau thĩ rĩ, o haha thĩ rĩ, ngĩona atumia erĩ tũthomaga nao kanitha, ũmwe etagwo nyina Anja na ũmwe etagwo Waithĩra. Magĩũka ngĩmeterera nao maime na harĩa mokĩte na bara, tondũ niĩ ndiacokire ũguo ndarenga ũguo, ngĩmeterera moke. Moka rĩ, makĩngora hau. Ngĩmera nĩ inyuĩ ngwetereire ĩ, tũgeithanie njoke njĩke atĩa, ndĩrenda kũrengera haha nĩ ndĩrenda gũthiĩ Mombolesi kwa Njihia. Mũtumia ũyũ acokire, mũtumia ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩ ũka akĩngucũria, ĩ ũka tũgere ĩno ĩ, ũthiĩ ũkĩonaga ũrĩa gũtuĩkire bara. Ngĩmwĩra niĩ kaĩ ndĩ kĩrimũ, thiĩ ngerorere gĩtuĩka, niĩ ndigũ, niĩ ndigũthiĩ. Akĩngucia biũ akĩnjĩra nĩ tũthiĩ. Ndauma haha ngĩkinya ta harĩa hakomete mwana ũrĩa. O rĩmwe hakiri ciakwa ikĩhũra ngĩũria atĩrĩrĩ, niĩ thiĩ ngerorere bara? Na he handũ mũndũ acũthagia wĩ hau rĩ, wakinya wacũthia mwena ũrĩa ũngĩ ũkaigua guoya mũnene mũno. Ndahũndũkire ihenya ngĩmwĩra niĩ ndigũthiĩ. Nake mũirĩtu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tiga kũremia Wambagũ, reke athiĩ kĩ? Mombolesi. No rĩu hĩndĩ ĩyo ndendaga nĩgetha tũke rĩu tuoyane, njũke ũguo na bara, tũke tuoyane na mami, tũhararanĩrie rĩu nĩgetha tũthiĩ Mombolesi. No ngĩigua ndikwamba gũthiĩ. Ngĩhũndũka na nĩ guoya ndaiguire, nĩ guoya ndaiguire mũno mũno. Ĩ tondũ nĩ hatuĩkĩte thabarĩ cigana ũna ndĩ ho, nĩ ndoĩ rũrĩa hatuĩkaga. Nĩ ndaiguire guoya mũno niĩ ngĩigua ndigũthiĩra ĩyo. Ngĩũka ngĩrenga na ngĩikũrũka. Rĩu rĩrĩa ndaikũrũkire rĩ, nĩ ndokire gũkinya handũ bara harĩa ha Njeru wa Saba, we nĩ ũrahamenya. Ngiuga ndigũthiĩ na bara, ngũrengera oro ũguo. No rũĩ rũtiraringĩkaga. No nĩ ndaugire rĩu kũringana na ũguo kũhana mathaa maya maĩ nĩ mahũahũu rũĩ. Reke nyambe ndonye gũkũ kwa Njeri, hoe maĩ nyue, njoke nyinũke. No ndĩraigua kĩũndũ gĩtarĩ kĩega thĩinĩ wakwa, ndiamenya ũrĩa ndaiguaga, no ndaiga ngũthiĩ hoe maĩ. Ngĩagara, nditanakinya kwa Njeri rĩ, ngĩhũrĩra ũyũ thimũ. He ũndũ twarĩkanĩrĩte nake, ngĩmũria ũkwenda atĩa, nĩ ũroka? Akĩnjĩra ĩĩ nĩ ngũka ĩ, haha he ngari ĩhatĩte wona ndahatũka haha tũkarĩ nĩ ngũka. Anengeire Kĩnyanjui thimũ. Kĩnyanjui nake akĩũria thimũ akĩmũria atĩrĩrĩ, kaĩ ũtaroka? Ngĩmwĩra aca ndiroka ĩ, ĩra cũcũ atĩrĩrĩ wona ndathi ndeharangĩria rĩ, nĩngũka tũthi kĩ, Ombolesi. Hatirĩ ũndũ ũngĩ twaranĩirie na Kĩnyanjui. Akĩnengeranga cũcũ wao thimũ, nake cũcũ akĩnjũria atĩrĩ, ndũroka? Ngĩmwĩra reke thiĩ ndĩharĩrie nĩngũka nĩgetha njũke tũthiĩ. Niĩ rĩ, na ngĩnyita njĩra ngĩingĩra. Ndaingĩra kwa Njeri rĩ, handũ ha ndĩharĩrie njũke njũke nyinũke tũikũrũkĩte, ndokire ngĩnengera Njeri indo iria ndakuĩte indo nyendagia rĩ, ngĩmwĩra ũka wĩrore indo iria ndĩnacio ũmũthĩ ndoka nacio. Niĩ ndaikarire thĩ, na ngĩma mbere yambĩte kuona ta he maĩ nyambe nyue, tondũ niĩ ũmũthĩ rĩ, niĩ ndikĩũĩ ndĩ ndĩrahota kũrĩa ĩ, he maĩ nyambe nyue ĩ, njigue ndacokacokwo nĩ muoyo. Na ngĩma niĩ ti mbia itarĩ, no nĩ nemirwo ũmũthĩ nĩ kũrĩa, no he maĩ nyambe njokwo nĩ akĩndehera maĩ ngĩnyua na akĩrorera indo. Tũkĩhurũka biũ, na ngĩhana ta mũndũ watĩra mombolesi. Rĩu nĩ ndahurũka rĩu biũ, na ngĩigua ndigũthiĩ. Ĩĩ no manjetereire. Rĩu na ngĩigua ndigũthiĩ. Twaikara, rĩu twarĩkia kuma rĩ, twacokire tũkiumania na Njeri, akĩnjĩra nĩ tũthiĩ. Twathiĩ rĩu anyumagarie. Twathiĩ tũgĩkora nyina wa Njeri ũyũ ũngĩ wa Kariũki. Akĩnjĩra oka ũtwarĩre nyina wa Njeri, ndona wĩna kĩndũ arenda ĩ, ta mũtwarĩre. Ngĩagarara tũkĩingĩra mwena ũyũ ũngĩ wa nyina wa Njeri. Rĩu tũkĩaria na nyina wa Njeri rĩ, akĩgeria indo iria ndamũreheire rĩ, nĩcio ambĩrĩirie nĩguo ambĩrĩirie ndambĩrĩirie kũigua nĩ ndĩrambia kũhĩkĩka. Ngĩmwĩra nyina Njeri nyuma mũthii wa Mombolesi na rĩu rĩ mathaa maya rĩ nĩ ikinyire 11 niĩ ndigũthiĩ Mombolesi no nĩ ndambia rĩu kũigua kĩ rĩu hĩkĩkĩte. Gũkũ gwitũ nĩ kũrakuĩte kana. Rĩu nĩ ndambĩrĩirie kũigua rĩu kana ka mwanake wa mũiru wakwa no maikaraga Naivasha. Rĩu mĩbango ĩrabangagĩrwo na kũrĩa na tondũ ndiatindĩte rĩ, nĩ ndendaga hiũhe nĩgetha njũke njigue mĩbango ũrĩa ĩthire nĩgetha akorwo kwĩ ũndũ mũgeni ũkĩte rĩ ndĩkĩbangabange. Ĩĩ ngĩikũrũka tũkĩrĩkania na acio maũndũ mothe na akĩoya kĩrĩa endaga niĩ tũgĩcoka tũkĩrĩkania. Ngĩikũrũka rĩ, hake mũgũnda rĩ, ngĩmwĩra nĩ ndona kwĩna koni, ngĩmwĩra ũkwenda ndue koni cigana, akĩnjĩra tua iria ũkwenda ĩ ona icio rĩ, twenda gũtũgũta iheo ng'ombe ona iheagwo mũthuri ũyũ wĩtagwo Mbatia ĩ, kua iria ũkwenda. Ngĩmwĩra nĩ ũranjĩka wega ĩ, ndatinda ndĩ mũhũtu, icio nĩcio ngũthiĩ kũrĩa nacio ngima thiĩ ndĩcithondeke wega nĩcio ngũthiĩ kũrĩa. Niĩ noguo ndekire ndoka rĩ, tũgĩtigana, ngĩkora Gathoni wa Beni nake akĩhĩngĩca hau ndagĩka cigana ũna. Tũkĩendanĩria kĩrĩa twendanĩirie. Niĩ ndigeraga ya rũĩ, niĩ ngĩigua ndigũkĩra na bara. Rũĩ nĩ rũrarĩ rũihũru mũno rũtirakinyĩkaga. Ngiuga nĩ ngwĩyũmĩria ũmũthĩ ngũthiĩ ngĩtobokaga. Ndagerire ya rũĩ ũũ ngĩũkanga ihenya. Rĩu nĩ ndaigua kwambia kũhĩkĩrĩrio kwĩhĩka gũka, ngĩũka ngĩkora mũiru wakwa, ngĩingĩra ngĩiga indo iria ndarĩ nacio. Ndiambire ona gwĩka ona atĩa gwakwa, ona ndiambire kũrora gĩa kũrĩa, ngĩũka ngĩingĩra ngĩmũria rĩu rĩ, kũhana atĩa mĩbango ĩhana atĩa? Tondũ nĩ thire o rũcinĩ tene. Nyumaga rũcinĩ tene thinacara na ndirĩ mũndũ ũnjĩrire kũrĩa ndathiĩ rĩ, mũrauga thire kũ? Agĩkĩnjĩra ũrĩa mĩbango ĩragĩthiĩ na kĩ na ĩhana. Ngĩmwĩra ndĩrenda kwĩhĩkahĩka ĩ, ngarugange ĩ, tondũ niĩ rĩ, ũmũthĩ ndatinda ndĩ mũhũtu, ũmũthĩ na ndiramenya nĩkĩ na ti mbia itarĩ, no niĩ ũmũthĩ rĩ, nĩ nemirwo nĩ kũrĩa, ndiramenya nĩkĩ kĩrahĩngĩca. Ũguo ta wa kũrĩa ũmũthĩ ndiũĩ kũrĩa umire, reke ndeng'ere ngarugange ĩ. Ngĩgĩcoka nyũmba, Ngĩharĩria tũkoni twakwa nake mũmbu wakwa mwena ũrĩa ũngĩ akeraga nyeni. Ngĩmwĩra ũndũ kũrĩ niĩ ndikũrĩa nyeni icio cianyu. Ũthiĩ ũruge tũkoni tũtũ okorwo nĩ ũkwenda tũrĩe nawe rĩ, reke ndĩtũharagĩrie na ũkere nyeni. Nyeni cianyu either ũmenye kana nĩ ũkwambĩrĩria gũkera nyeni, nĩ ũkwambĩrĩria gũkaranga nyeni kana tũkoni tũtũ. Ngĩharagĩria tũkoni nake Ngirĩthi mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, ngĩmwĩra we kima ngima nĩgetha ndĩyange. Iharĩrĩrio rĩu rĩrĩ nĩ iharĩrĩrio rĩrĩ rĩa tũkoni rĩ, na nĩ ndatua ndania mũgũnda rĩu ngiuga ndĩrenda ndĩcikarange rĩu wega ikarangwo tũrĩe rĩ, niĩ nĩho rĩu ndĩkũigua rĩu thimũ. Rĩu haha nĩwona ona ndirĩte, ndiakorirwo ndĩte ona akĩnjĩrĩria maĩ marĩa ngũnyuĩte harĩa. Rĩu nĩho ndaigua rĩu thimũ, thimũ yoka. Rĩu niĩ kumagia hau thimũ yoka ndiacokire nyũmba ũrĩa mũndũ acokaga nyũmba kwĩharĩrĩria kuma ndagĩka ĩyo nĩ ndaigua thimũ nĩ kuma na gũkũra bara na kũnyita njĩra na gũthiĩ. Rĩu gũkũra nĩho hau tũraninire ndukũ icio ithatũ. Wakinya hau ũguo nĩ wakorire andũ hĩndĩ ĩyo? Niĩ hakwa njuge kũringana na ngĩthiĩ rĩ, tũthiĩte ũguo na bara rĩ, nĩ ndaiguire mũndũ acomoka, tũkĩona andũ maikũrũka na matoci. Andũ erĩ maikũrũka na toci, nao andũ angĩ nĩ mambia kwambata. Tũkĩrana na arĩa twarĩ nao atĩ tũtigũthiĩ, reke tũrũgame haha tweterere riboti ya andũ aya maroka nayo. Mũndũ ũrĩa wokire rĩ, nĩ ndonire mũndũ ũmwe wa nagũkũ kwa ritho, ndimũĩ rĩtwa no nĩ ndĩmũĩ kũmuona. Agĩũka akiuga atĩrĩrĩ, ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa meha, andũ arĩa mate, mena andũ ao matainũkĩte rĩ, mathiĩ mamethe harĩa kĩrĩma-inĩ mamenye nĩ matuĩkĩrwo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire ũguo rĩ, rĩu ngĩhana naniĩ ndamaka rĩu biũ. Ĩ tondũ mwana wakwa ndagĩkinyĩte na nĩnderwo ndakinyĩte na kũrĩa githĩ ndikĩrĩ na ma mwana nĩwe wagĩtuĩkĩra. Hau hau ngĩhũrĩra baba wao. Rĩu mbu ĩno rĩ tugire rĩ, mbu rĩ yauga rĩ, yetire andũ tondũ nĩndakĩmera ũrĩa kũrathiĩ mateng'ere. Baba wao na brother yake ũrĩa mũkũrũ rĩ, nĩmahiũhire gũteng'era mũno, ihenya inene mũno, ihenya inene. Tondũ atĩ nake baba wao makoretwo matigana ndagĩka nyinyi na Kĩnyanjui. Monana na Kĩnyanjui kĩmende, makĩarangia, Kĩnyanjui akĩmwĩra ndaikũrũkaga. Kĩnyanjui agĩthiĩ ũguo, magĩtigana na baba atĩ na ndagĩka nyinyi. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa baba aiguire Kĩnyanjui nĩwe nĩ agwĩrwo, nĩ arĩ na ma, we arĩ na ma no akorwo nĩguo tondũ nĩ ndagĩka icio magĩtigana. Nĩwona we ainũka ũũ, nake Kĩnyanjui agĩthiĩ ũguo. Ũguo we ndangĩahiũhire gũkararia. Na rĩu rĩ, aigua ũguo nĩ ahiũhire gũteng'era mũno, na makĩhiũha gũkinya hau mbere. Rĩu niĩ nĩũĩ niĩ haha kũringana na ũguo makire rĩu nĩ nduĩkĩire niĩ ihenya rĩakwa ndingĩhota gũteng'era. Rĩu ndĩroka ngĩhĩtũkagwo nĩ andũ na no ndĩragĩthiĩ ngiugaga mbu rĩu andũ mandongoretie. Rĩu tũrũgamĩte hau rĩ, rĩrĩa ũyũ acokirie riboti rĩ, na nĩguo ndoire thimũ ngĩũria, ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũria atĩrĩ, we ũrona kũrathiĩ atĩa? Anjokeirie o rĩmwe, Kĩnyanjui nĩ okĩte na kũu? Ngĩmwĩra aca ndokĩte. Okorwo ndũkĩmuonete rĩ, nĩ ũmwe wa arĩa magĩthikwo. Rĩu ndĩrenda wone rĩu riboti ĩyo ũkĩmĩoya. To nake nĩ amakire nake rĩu anjĩrire o rĩmwe pap, yani kũbreakĩrwo o rĩmwe rĩu ngĩhana rĩu niĩ ngĩigua rĩu ningĩ rĩu harĩa ndĩ rĩu nĩndakua. Niĩ rĩu kumagia hĩndĩ ĩyo rĩ, Ngai no akĩheire hinya tũgĩgĩthiĩ tu, ngĩgĩteithĩrĩrio nĩ arĩa twathire nao. Tũgĩgĩthiĩ nginya tũgĩkinya ha cũcũ wao. Ningĩ ndakinya ha cũcũ hau harĩ hathũku mũno. Nĩ ndirikanaga ngĩremererwo rĩu ngĩra hau tũtingĩakĩrire hatiakĩrĩkaga hatarĩ iratũ mũndũ ũtarĩ na gumboot. Ngĩra kairĩtu gakwa atĩrĩrĩ, gumboot rĩ, he gumboot iria wĩnacio kana akorwo ndũrĩ rĩ, ũguthũke ũnengere kũrĩa gwa cũcũ wethe gumboot. Kanengeria gumboot gakuĩte na ko nĩ kahotire gũcoka nyũmba gagĩkua gumboot ũguo. Ndoya ndathiĩ gwĩkĩra magũrũ gumboot ikĩrega kũnjigana ndiamenyire nĩkĩ gwathire nĩ citianjiganire. O niĩ ngĩgĩteretha na tari ciakwa tondũ ndakoretwo ndoka ndaruta iratũ ngĩkĩra tari. Ngĩthiĩ kũhĩtũka hau ningĩ rĩ, ngĩgwa, ngĩaga kũgwa mũtaro ũrĩa ngĩgwa maria-inĩ mau. Ngai no akĩndeithirie ngĩgĩũkĩra, no ndokĩra rĩ, nĩguo ndacokire rĩu ngĩnyita njĩra ĩ tũthiĩ naho, nĩguo twacemanirie rĩu haha na mami rĩu nĩ hĩndĩ rĩu akĩnyitĩrĩirwo. Rĩu hau nĩho ndekĩrire mũkonde ngĩkĩmenya atĩrĩrĩ, mwana nĩwe. Rĩu rĩ, niĩ mami acokio rĩ, acokio na mũciĩ rĩ, niĩ ndiamumire thutha. Nĩ ndĩrainaina mũno mũno mũno, niĩ ndiamumire thutha. No ona itekũmuma thutha rĩ, ngĩrũgama haha, ndirĩ ndĩretĩkĩra nĩ mwana wakwa. Nĩ ndaigua no ndietĩkĩrire. Ona ũrĩa ahũrĩra thimũ, niĩ ndietĩkĩrire nĩ mwana wakwa ũkunĩkĩtwo. Ona woka ndietĩkĩrire. O ningĩ hĩndĩ ĩyo tũikarĩte rĩ, hagĩũka andũ kĩmumu mambia gũcoka. Rĩu nĩ marĩkia gũkinya, magĩũka na bara nĩ mambia gũcoka. Wanjikũ wa cũcũ rĩ, nĩ wamwona rĩ, wa Chichi rĩ, agĩũka akĩnjĩra atĩ aa, wamba gũtiga gũtinda ũkĩmaka ĩ, ona ndiũĩ ũramakio nĩkĩ, Kĩnyanjui rĩ, e harĩa ĩ, maima na Mũngai. Rĩu Mũngai wa ũrĩa ithe wa Levis. Rĩu rĩrĩa ndakĩiguire ũguo rĩ, ngĩcoka cokwo nĩ muoyo, ngĩigua nĩ ndacokwo nĩ muoyo. Tũikarĩte ningĩ ndagĩka cigana ũna rĩ, nake Warĩnga rĩ, agĩũka akĩnjĩra atĩrĩ, ĩĩ tiga kũmaka ĩ, Kĩnyanjui rĩ, eha? Kĩnyanjui e harĩa tiga thĩna. Na no maranjĩra, mũndũ anjĩra agacoka akaguthũka rĩu agathiĩ ihenya rĩu arorete mbere, gũtirĩ mũndũ ũranjokeria riboti rĩa kerĩ kana ona kũrũgama twaranĩrie, maranjĩra o mathiĩte. No nĩ ndaigua nĩ makire mũno, he ũndũ ũihũrire nda rĩu wakwa, ndaigua kĩũndũ kĩnditũhĩire mũno tondũ kĩũndũ kĩmako kĩu gĩothe gĩũkire gĩakira nda. O tũikarĩte tu o tũhoreire ũguo rĩ, nĩguo ndetire mwanake ũcio marĩ nake ugaga etirwo we we ahonokire nĩ thimũ, ũrĩa marĩ na Kĩnyanjui ugaga ahonokire nĩ thimũ rĩ, agĩũka, nĩ mwanake wa my cousin, agĩũka akiumĩra rĩu haha bara, ngĩmũria atĩrĩ, tũmwĩtaga Bunju, tũhũthĩte kũmwĩta Bunju, ngĩmũria Bunju, tahe rũgano, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, aca aunty rĩ, Kĩnyanjui rĩ, tuma nake, na tuma nake rĩ, gĩtuĩka rĩa gĩtuĩkire, Kĩnyanjui ateng'erire ũguo, nani ndateng'era ũguo, ngĩmũria ũguo ndanakomerwo, ndingiuga ndanakomerwo kana nĩ akomerirwo, tondũ aguthũkire ũguo nani ndaguthũka atĩa ũguo, rĩu ndĩrageria kwĩhe hinya, Ndarĩ ho. Ndarĩ hau ndanakomera, no rĩu anjĩra atĩa aguthũkire nako nani ndacoka nako, ũguo Kĩnyanjui nĩ ndĩramenya ti mũkomere, niĩ ndĩoĩ na njũĩ ti mũkomere, na ndona angĩnjĩra nĩ mũkomere ndagĩka icio njũĩ ti mũkome, ndakomeirwo nĩ kĩu gĩtuĩka, ndiretĩkĩra, no tũikarangĩte oro ũguo rĩ, nĩũĩ gũtikĩagaga andũ, rĩu arĩa magĩũkaga na ndeto, Andũ a story. Ĩĩ gũtiagaga andũ, nĩ hokire mũtumia ũmwe, ndikũenda gũtinda ngĩmũgweta nĩ ũrĩkũ na tondũ nĩndakwĩra no ũkũmũmenya, nĩ okire na riboti rĩu agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Wambagũ, tiga gũtinda ũkĩhenio nĩ andũ, ũratinda ũkĩhenio, mwanake wa harĩa Korio mauma na Kĩnyanjui rĩ, atwĩra atĩrĩrĩ, nĩwe werorera Kĩnyanjui, gĩtuĩka gĩatuĩka rĩ, Kĩnyanjui nĩ aingĩra thĩiniĩ na nĩ ahumbĩrwo. Rĩu kinyanagia na hau Ngũgĩ, niĩ hau mũtũrĩre wakwa nĩho wakinyĩire mũico, ndĩonaga mũtũrĩre wakwa nĩ ndarĩ ho no nĩ ndacokire gwĩkora ndĩ nyũmba itamenyaga gwathire atĩa tondũ ndekorire ndĩ, nĩ twacoka na thutha ngĩcokio gwa cũcũ wao nyũmba. Niĩ kuma hĩndĩ ĩyo heho ĩkĩingĩra mwĩrĩ, ĩ tondũ nĩcokire ngĩkĩigua na riboti ngĩgĩkora rĩu andũ nĩ makĩihũra nyũmba na riboti nĩ yagĩtuĩka nĩguo. Rĩu niĩ ona wanonyona njĩkĩrĩte magoti maya ũrakĩona magoti ona ngwĩkĩra magoti maigana ũna nĩ heho ĩrĩa yanyingĩrire kuma hau. Nĩ tondũ kumagia hau nĩwona twaikara ndukũ tũkĩrara rĩu twararire Rĩu nĩ ndigũkoma. mwambĩrĩirie kũmwetha rĩu. Ĩĩ rĩu ona tũtikũmwetha tũtikũmwetha Mwamenya rĩngĩ. ĩho. Twakĩrwo rĩu andũ aya moka nyũmba rĩ, arĩa maima kũrĩa rũgongo igũrũ haha maiguĩra mbu itũ rĩ, ya kerĩ rĩ, nĩ maikũrũka na riboti. Ũmwe arĩ sister ya ũrĩa mwanake wĩtwo Maũrũ ũkuĩte. Ũcio nĩwe wokire rĩu na riboti nene agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Bethi nĩ ma ũguo nĩguo kũrĩ, ona mwaũra witũ rĩ, makomerwo nake hamwe. Mahumbĩkwo ha erĩ me hau thĩiniĩ. Na tũkũbangĩte ũrĩa tũgũthiĩ kũrara hau twakie mwaki, tũrare hau tũgĩcakaĩra andũ aitũ. No thigari nĩ ciatũhũra, ciatũinga, ciatũingata. Rĩu hĩndĩ ĩyo andũ matikĩihũrĩte nyũmba ũguo, rĩu nũ ũngĩgĩkararia? Gũtirĩ. Rĩu rĩ mũtingĩetha, mũtitecokire gwetha mwana ũcio rĩngĩ. Tondũ nĩtwakĩmenya eha. Na tondũ thigari nĩ ciaingata andũ rĩ, tũgwĩka atĩa? Ithuĩ ti tũkĩhorerere. No thigari nĩ ciarĩ na kĩhoto gĩa kũingata andũ, nĩ tondũ korwo andũ matiaingatirwo rĩ, nĩ tũngĩrathikire andũ makĩria ma, ona makĩria ma igana kũringana tondũ Ona ũrĩa hatiatuĩkĩte. thiĩ na mbere na gũtuĩka. Hatiatuĩkĩte mũno hĩndĩ ĩyo, hatuĩkire ũtukũ, hatuĩkire rĩu ũtukũ ũcio mũno. Mũno hakĩgĩa kĩrĩma nginya ũtangĩonire, kĩrĩma rĩu wakĩroraga, kĩrĩma kĩraihu mũno, gĩatuĩkire mũno ũtukũ ũcio. Ũguo ngauga atĩrĩrĩ, Ngai arĩ o na mũbango tu wa kũingatwo, ona andũ makĩingatwo, onakorwo ndĩrĩ ona ruo rwa ngoro nĩ mwana wakwa wekire atĩrĩ, tũngĩrakaya ũndũ ũngĩ mũno. Korwo ti thigari icio ciokire ikĩingata andũ rĩ, nĩ tũngĩrakaya mũno mũno. No rĩu rĩ, niĩ hau nĩ ndĩrenda, nĩ ngũigua, nĩ ndĩraigua ndĩna ruo rũingĩ. Hihi ũrarĩ o wendi wa Ngai mwana wakwa athiĩ. No ona tũgĩte nĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩtĩkia, nĩ twĩtĩkagia thirikari mũno. No ta mũndũ rĩ, onayo thirikari nĩ ĩtĩkagĩre gũkocowo, nĩ ĩgetĩkĩra rĩngĩ ngĩkwĩrwo. Nĩ tondũ ũrĩa wokire na riboti rĩ, ũramenya ũrĩa hahana rĩ, oka na riboti rĩ, OCS nĩ atũ, nĩ tondũ rĩu reke heane rũgano kwa nĩ kwaroka gũkĩa nĩ twaroka. Ithuothe nĩgetha thabarĩ ĩgakĩambĩrĩrie tondũ obvious ndũngĩgĩkoma. Gũtirĩ, ndigwĩciria he mũndũ wahingire maitho ũguo ithuĩ gwitũ arĩa twarĩ nyũmba gwitũ, twararire ũguo tũikarĩire itĩ nginya gũgĩkĩa na twaroraga twatindaga tũkĩrora tũkoria karĩ kĩ gũikarire ũũ gĩgakĩa na gũtirĩ mũndũ wacũngire na gũtirĩ mũndũ wacũnga ona mũthenya ũyũ ũngĩ. Nĩ twakĩrokire hau tondũ nĩwakĩona ti hanene tũkĩambata. Kĩrĩa kĩratũma njuge thirikari nĩ yagĩrĩire gũkarario rĩ, nĩ tondũ nĩ hokire mũndũ mwanake ugaga twarĩ na Kĩnyanjui ngĩcoka na thutha nĩ thimũ, nĩ augaga atĩrĩrĩ twakinyĩte haha. No mwanake ũyũ ndathikĩrĩirio, hagĩũka ũngĩ warĩ na kĩremba, mwanake warĩ na kĩremba onake no ũkũmũmenya no ndigũtinda ngĩkwĩra nũ, arĩ na kĩremba. Aya maugire atĩrĩrĩ matigwĩtĩkia ũyũ tondũ marona tarĩ mũrebi, megwĩtĩkia ũyũ warĩ na kĩremba. No nĩwona ũyũ warĩ na kĩremba nĩ andũ arĩa mohaga kĩremba tu kĩa heho kĩa riũa. Okire akĩra thirikari nĩ haha. Ta rĩu obvious Ngũgĩ we rĩ, tuge atĩrĩrĩ ĩno nĩ bara, kũngĩũka ũgwati rĩ, kĩndũ gĩũke gĩgũikie rĩ, na kĩndũ gĩũke gĩkũgũthe rĩ, ũgũcoka bara kana ũgũcoka na gũkũ? Ũgũcoka na kĩanda. Rĩu gĩkĩ haha rĩ, handũ ha methe mũndũ na kĩanda rĩ, methaga bara. Na maretĩkania no akamera atĩrĩ e haha. Rĩu nĩ wakĩihũrĩire ngũrinũ cia riũa. Rĩu makakĩona mũndũ ũyũ nĩ mwĩtĩkia mũno. Nĩ menjire bara makĩenja makĩenja makĩenja. No matikĩrĩ kĩndũ monire. Ũguo Ngai akorwo nĩ metĩkĩrie gũthikĩrĩria mwanake ũyũ rĩ, tondũ mwanake ũyũ athikĩrĩirio ndukũ ya gatatũ. Na nĩ OCS twaririe nake ngĩmwĩra rĩu rĩ, haha hakinya rĩ, ĩtĩke ngũrehere mwanake ũrĩa warĩ hau. Reke tu ngũrehere, onakorwo nĩ marehete nginya ngui cia thaha rĩ, reke ngũrehere mwanake. Ĩ tondũ ona ngui cia thaha ciarehwo, ona cia thaha ciekara thaha, maragita matiarutire wĩra no matigire ciana icio oro hau magĩthiĩ. Mwanake ũyũ etĩkirio ndukũ ya gatatũ. Ngĩmwĩra nĩ ngũkũrehera mwanake ũcio, oke akuone. Harĩa hothe mwanake ũcio orotire ũguo, harĩa orotire ũguo akiuga nĩho ciana ici irĩ rĩ, nĩho marutirwo. Rĩu gũkorwo nĩ metĩkanĩtio no ona ko thirikari nĩ yateng'erire na ihenya na ũtukũ ũcio na ĩrwo nĩ haha na ĩrwo nĩ haha nĩ mangĩahonokirie ciana icio ona kana matingĩamahonokirie ĩ matarĩ onju tondũ kũrĩ nĩ kũragĩtuĩka nĩ kũrĩ ta rĩu ũcio Kĩnyanjui nĩ atuĩkire nĩ ainĩkĩte kũgũrũ nĩ ahea rũgano rwa kunĩka nĩ angĩa nĩ mangĩahotire gũtharatharwo hihi tondũ harĩ mwanake ũrĩa warutirwo wa mbere rĩ atuĩkaga agwĩte rungu rwa mĩtĩ. Rĩu ona ũcio wagwĩte rungu rwa mĩtĩ onakorwo arĩ o mũthike rĩ, mĩtĩ ĩno nĩũĩ no ũkorwo hihi ningĩ akĩmũhe ĩkoretwo hihi amũhe karĩera no ũkorwo hihi agĩkuire na ndukũ ya kerĩ. Tũtiũĩ ũhoro wa Ngai. Ũguo rĩngĩ rĩ, ona thirikari ĩgĩtũtongoragia kũmwe reke magetĩkagĩra tũkamakararia. Matukũ-inĩ macio Tondũ maikarire hau nĩ monire thirikari yamũtwara wega thikũ icio igĩrĩ. Reke tuge thirikari rĩ, nĩ nĩ tuge nĩ tuge nĩ maratũtwarĩte wega tondũ o nĩ marageretie. Tondũ korwo nĩ ndukũ icio marokire tiga nĩo maregire kũruta wĩra na ũtukũ rĩ, ndukũ kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ wĩra nĩ warutirwo. Na rĩrĩa waremire kũrutĩka rĩ, nĩ macokire makĩrehe matinga mena hinya. Ĩ mena hinya gũcinda maya, gũcinda maya marĩ ho mbere, nĩ mageririe o. Tuge nĩ mageririe, no thĩna wao nĩ kũrega kwĩrwo. Tondũ finally kwarema rĩ, nĩwona kwaremaga o makainũka, mainũka magatũtiga na ihoru. Finally rĩrĩa kwaremire nĩ andũ maugire makĩhuha mbu, magĩta itũra rĩothe rĩgĩtana. Gũkĩrora tondũ nĩ marĩkia gũthiĩ rĩ, tũkumbũria andũ aya na ũtukũ. Na harĩa moroteire andũ maimbũria rĩ, ĩ tondũ noguo gwathire ndukũ ya gatatũ. OCS nĩ okire agĩkora mbu ĩno ĩraugwo, nĩ etĩkĩrire gũcoka na thutha aigua mbu, agĩũka akĩaranĩria na andũ. Akĩra nĩ twerana atĩrĩrĩ, anake othe a itũra rĩ, magoka na iciko na macembe. Ĩ tondũ nĩ akarario nĩ andũ na ndematoria, magoka na iciko na icembe rũciũ tũrokanĩre. Hagathiaga anake ikũmi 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 ikũmi. No anake kũringana na ruo rũrĩa marĩ naruo rĩ, nĩ maregire kũingĩra anake ikũmi ikũmi, makĩingĩra anake ta 30. Plus nĩ makĩrehire NYS magĩũka gũteithania. Rĩu ũguo o ũrĩa gwathire gũkĩenjwo na moko rĩ, hatirĩ handũ kĩra, harĩa hothe menjire na moko hatirĩ handũ hageretwo nĩ ragita. Ũguo kaba mangĩetĩkanĩtie na andũ, ĩ andũ ũguo mameraga reke tũgere haha o mũthenya wa mbere. No rĩu nĩwona matuiga ndukũ ya mbere, ya kerĩ na ya gatatũ. Ũiguaga karanjũ imagine mwana waku e harĩa thĩiniĩ rĩ, na mwana ũcio ti kũrwara arakĩrĩ mũrwaru uge atĩ harĩa nĩ wondi akomete rĩ, kweli nĩ ũgũkorwo na thayũ? Niĩ ngwĩre kuma ndukũ ĩyo ndakũrire haha, nginya ya kerĩ nginya ya gatatũ, niĩ ndiarĩire na ndianyuire na ndiethambire. Niĩ ndahurũkaga hau na nĩ ndaiguire, nĩ ndaiguaga ndĩna ũndũ warĩ mũritũ mũno mũno mũno. Mũno mũno of which njuge ta mũthenya wa mbere ndarũrire na ngĩamba ngĩtwarwo thibitarĩ Kĩjabi nĩ twaguthũkirwo nĩ ambulance ndĩna thĩna mũingĩ mũno, no nĩ twagĩturirwo onakorwo gĩthĩna kĩu gĩtirĩ kĩrarĩkia gũthirĩrĩkĩra no ndaigua kĩũndũ kĩu. Ĩ tondũ rĩu mwana nake ndũĩ mwana ti kĩndũ kĩhũthũ, no Ngai no mwega rĩrĩa mwana acokire akiumbũrio rĩ, nĩ macokire tũkĩmabuata. Mũirĩtu wĩ harĩa nĩ ametirie na agĩtia ambulance yao na Ngai agĩtĩkĩra mamĩrehe, magĩtũtwara kinya mocarĩ. Na ngĩthiĩ ngĩbiũ mwĩrĩ wa mwana wakwa na nĩ ma ngĩona nĩguo. Nĩwonire nĩwe? Ĩĩ nĩ ndonire nĩwe although nĩ aragĩthiĩte ndiũĩ kana nĩ ũndũ wa gũkĩnyua maĩ kana nĩ rĩera gũkĩhũrĩra kũu kana nĩkĩ. Nĩ athiĩte agatuĩka mũndũ huge mũno. Nĩ ndathiaga ngona ta atarĩ no rĩu kũringana na ũrĩa harĩa ũngĩkĩũĩ mwana waku rĩ, ndũngĩkĩrigwo kĩrĩa ekĩte nĩ maraimbĩte mwĩrĩ mũno mũno na magĩthambio rĩ, ngwĩciria nĩ ũndũ wa kũgunyĩka kũu rĩ, nĩ aragĩcũnũkangĩte mũno mwĩrĩ. No nĩ ndekĩrire ũira na ngĩona mwana ũcio nĩwe. Ũguo rĩ, nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ wa mbere nĩ ndamuonire. Njuge na tondũ Ngai arekire kwenda gwake rĩ, ho ruo rũrĩ o ngoro na nĩ rũnene na nĩ rũrĩa rũtaiguanagĩrwo tondũ rĩu ngũgĩ ona ingĩkwĩra ndĩraigua rĩ, ndũngĩigua. No nĩ niĩ njũĩ ũrĩa ndĩraigua, nĩ njũĩ ũrĩa ndĩraigua niĩ hakwa. No nĩ ndĩrera Ngai tu ahe thayũ. Nĩ tondũ harĩa kĩambĩrĩria-inĩ haha ũraigua wa kerĩ, nĩ ũraigua mwana nĩ anjĩra njũke ngĩrega gũka. Tũthiĩ Mombasa na cũcũ. Monday rĩ, nĩ ndatwarĩte kana gakwa cukuru yahingũrwo karĩa kanini. Anjigua tondũ nĩ ndathiĩte gwĩta sister yake tũtware mwana tondũ gwatuĩkaga kwĩna mũcemanio rĩ, nĩ anjiguire akĩhiũha gũkĩra na ihenya. Okĩra na ihenya rĩ, agĩũka akĩngora ngĩti-inĩ ha cũcũ wao. Rĩu kũringana na harĩa nyũmba yake ĩikaraga na cũcũ wao rĩ, githĩ ndũrakĩhona? Agĩũka akĩnjũria mamu nĩkĩ ũtaranjarĩria? Ngiuga niĩ ndingĩaga kwarĩria ĩ, tondũ niĩ ndingĩkũgiria ũkome ĩ, tondũ we nĩ ũroneka we ũrenda gũkoma ĩ, na niĩ ndĩrenda gũthiĩ. Nyuma ndathiĩ gũtwara mwana cukuru, njoke njũke ndware Mũmbi cukuru, he kairĩtu gakwa gathomagĩra na gũkũ Kagui. Njũke ndware mwana cukuru. Anjĩrire atĩ ithuĩ tũtigũgĩthiĩ nawe. Ngĩmwĩra hatirĩ na mbara, reke nguthũkie mwana njũke. Nawe rĩ, wĩharĩrie, wona weharĩria rĩ, nĩtũgũthiĩ nawe. Tũkĩrĩkanĩra wona twatua gũthiĩ rĩ, tũgũkorana harĩa ha wa mwara, nĩ ũrahona harĩa karĩma-inĩ, tondũ tũticoka ya bara rĩ, tũkorane harĩa ha wa mwara. Ũrĩa ũgũkinya mbere rĩ, eterere ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũtwarie Mũmbi akue mbagi, na niĩ indo iria ngũmũtwara nacio cukuru rĩ, tũke twĩke atĩa, tũke tũgĩtwaranagia. Akĩnjĩra mamu hatirĩ na thĩna, we thiĩ wĩke atĩa, ũke ũkĩnjĩtaga. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndokire gũkũ, na nĩ kĩũndũ itataũkagwo na nĩ ndigagwo ũrĩa gwathire. Niĩ ndoka gũkũ rĩ, ndokire ngĩhĩka, ndainũka rĩu kumagaria mwana, kũrĩ kuma cukuru rĩ, kũrĩ cukuru gũtirĩ na mũcemanio, ũguo no ndehĩkire kuma cukuru, nĩgetha njũke harĩrĩrie ũyũ ũngĩ tume tũthiĩ. Nĩ ndehĩkire mũno tondũ makinya cukuru thaa thita na nuthu nĩrĩo deadline. Na nĩwona rĩu haha thaa ithatũ thaa inya nĩ ikinyire, rĩu ũguo no kinyagia rĩu ndĩhĩkange. Rĩu ndimenyaga kana nĩho ndatereire raini, ngĩriganĩrwo he kũndũ tuma kĩrĩko na Kĩnyanjui, tũthiĩ nake. Niĩ ona ndakinya harĩa karũgongo igũrũ rĩ, ndiaririkanire ona kũmũhũrĩra thimũ ndĩmwĩre aime. No nĩwaigua tũtikũrĩkanĩte nĩ kũhũranĩra thimũ, tũkũrĩkanĩrĩte ũrĩa ũgũkinya hau eterere ũrĩa ũngĩ. Niĩ ona twakinya hau rĩ, niĩ ndiahũrire thimũ. Handũ ha hũrĩre Kĩnyanjui thimũ rĩ, ndakinya Kĩmendo nĩwe ndathire ngĩmũhũrĩra. Ũyũ nĩ ndamũhũrĩire makĩria ma maita ta ikũmi. Akanjĩra ndĩ kũnene ĩ, ndĩ maĩ mahiũ ĩ, rĩu rĩ, niĩ ndiũĩ kana nĩ mũkũnjeterera. Tondũ nake Mũmbu wao nĩ ara insist atĩrĩrĩ, Mbagũ nĩ anjĩrĩte nĩ egũka kũndwara cukuru. Anjĩrĩte ona no oke andware cukuru na nduthi. Athiĩ akĩonaga cukuru itũ. Athiĩ akĩonaga cukuru itũ. Nĩguo ndamwĩrire atĩrĩrĩ, rĩu haha harĩa hakinya rĩ, nĩ tũgũthiĩ. Nona rĩu handũ ha ingĩhahũrĩre Kĩnyanjui nĩwe ndĩrahũrĩra. Rĩu nĩguo na ndacokire kũririkana makanjĩraga atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũmire wĩke Kĩnyanjui ũguo? Ngĩmoria atĩa? Kĩnyanjui mwarĩkanĩire nĩ mũrathiĩ nake rĩ, waregire kũmweterera nĩkĩ? Ngĩmera niĩ ma, ndiaririkanire kũndũ tũgũthiaga na Kĩnyanjui. Na thimũ yakwa yarĩ na mbeca, na agĩtwĩra atĩrĩ, nake ethambire eharĩria rĩ, agweterera rĩ, acokire toro. Ngĩmera ithuĩ tũtarakĩrĩkanĩrĩte ũguo, twarĩkanĩrĩte akinye harĩa, kana niĩ nginye harĩa, ũgũkinya mbere rĩ, eterere ũrĩa ũngĩ. Ũguo ti thimũ irahũthĩka nĩ gwetanĩrĩra. No niĩ rĩ, ndariganĩrwo nginya nĩ haraka, tũgĩcoka tũkĩona andũ angĩ tũgũtwarana nao. Rĩu ũguo nĩ ndĩrerirĩria Ngai, narĩ korwo nĩ ndaririkanire tu ĩ, twanĩrĩrie na mwana ũcio ciugo cia mũico. Ciugo tu cia mũico. Tu. Ndũkerire Ngai arĩ O twĩrane ciugo igĩrĩ tu. Nĩ tondũ Kĩnyanjui nĩ anyũmagĩrĩria mũno maũndũ-inĩ maingĩ. No igua ta hĩndĩ ĩyo ndaregete. Ndaregete ona kũndwara. Ũguo nĩ ndĩraigua ndĩrĩ ona ndĩraigua ndĩna gathĩna kaingĩ mũno mũno. It's okay, Ngai arĩ ona hinya. Mbagũ Kĩnyanjui nĩ andũ aigana mathikĩtwo mũkuru-inĩ ũcio? Andũ arĩa mathikĩtwo hau mathikĩtwo marĩ marĩ andũ atatũ. Tondũ wa mbere ona arutwo twaugaga nĩ Kĩnyanjui. Wa kerĩ arutwo andũ maugaga no Kĩnyanjui. No watwarwo mocarĩ gwatuĩkĩka ti Kĩnyanjui nĩ ng'ania. Wa mbere ndarĩ Kĩnyanjui arĩ ng'ania. Harĩ Kĩnyanjui na harĩ mwanake wĩho wĩtagwo Mwaũra no abatithĩtio nĩ andũ aingĩ nickname Kĩambite. Na harĩ ũngĩ wetagwo Mbũrũ. Rĩu Kĩnyanjui nĩwe warĩ warutirwo e wa mũico. Na niĩ nĩ niĩ ndahakikicire nĩ Kĩnyanjui tondũ ona ũrĩa niĩ reke njuge ndirĩ ndaingĩra mocarĩ, niĩ rĩarĩ rita rĩakwa rĩa mbere na nĩ niĩ ndathire kũhakikisha arĩ Kĩnyanjui biũ biũ biũ. Na ngĩgĩũka ngĩkĩinũka ngĩmenya Kĩnyanjui nĩ ndamũtiga mocarĩ. Marutirwo marĩ andũ atatũ. Ĩĩ. Thank you. O toguo tũraiga rĩmwe maũndũ nĩ maritũhaga na maũndũ mokaga rĩngĩ andũ mateharĩirie na waigua Kĩnyanjui nake nĩ areharĩirie na aga predict gĩkuũ gĩake kũringana na rũgano rwa cũcũ wao. Ithe ndona mwana mũthuri ũcio waku nĩ areharĩirie. Nĩ areharĩirie wega biũ. Na agakiugĩra mũtumia ũhoro tondũ nĩ ndĩrakiuga nĩ ta kũnjugĩra ũhoro. Nĩ tondũ rĩrĩa anjĩraga no ndigwo na Ngai rĩ, ũguo ona guka wao agĩkua, nake ndũĩ nĩ ta mũndũ weharĩirie, nake nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ, ti indo na ti kĩ, ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona ndũkanandirikane niĩ ndĩ harĩa ndĩ wĩra-inĩ, no rĩrĩ, ũhoyage Ngai, Ngai nĩwe ũrĩgũteithagia. Tũgĩcoka gũikaikara nĩguo guka arwarire, na ti kũrwara arwarire yani thikũ igĩrĩ ya gatatũ rĩ, tũgĩkĩmuona. Nĩguo acokire gũkũ gwitũ ararire o thikũ ĩmwe, mũrokia thibitarĩ, akĩroka agĩkua. Rĩu oro ũguo Kĩnyanjui arakuire no taguo, Guka wao akuire. Ĩĩ, rĩu nĩkĩo ndĩraigua ndĩna ũritũ mũno, ũritũ wa mũndũ gũkũhe ũhoro, ũyũ ũngĩ nake agakũhe ũhoro, ũkaigua nĩ ta ndeto iranyitana. Rĩu ngarigwo nĩ atĩa. Nĩ tũkũhoya Ngai nĩgetha ikuũ ituĩke cia gũkinya mũthia, tondũ Ngai witũ ena hinya na Ngai nĩwe ũheanaga kũmĩrĩria. Na finally o toguo Bethi aroiga, nĩma mwana ũcio nĩ angĩagire no Ngai nĩ arekire mwana ũcio atuĩke wa kuonekana. Koguo ona tũgĩcakayaga ona twĩna ruo rũingĩ mũno twĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Na ũndũ ũngĩ niĩ ndanoti nĩ atĩ Kĩnyanjui we nĩ areharĩirie na ngoro yake. Ithuĩ rĩu tiga nĩ ũmũndũ ũrĩa tũkoragwo naguo no nginya tũgĩe na ũritũ wa mwana, no nginya tũgĩe na ũritũ wa mũndũ tũraikarĩtie nake. Kĩnyanjui nĩ areharĩirie na nĩ tũkũhoya Ngai atĩ nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũmĩrĩria na atũhe hinya. Mbagũkĩre ndagĩka ĩmwe hau kĩario kĩa hau ndagĩka ĩmwe, o ndagĩka oro ĩmwe tu. Kĩarie nĩ ndĩrakuonaga mĩhang'o-inĩ mĩhang'o-inĩ ĩyo ya gũkorwo harĩa ũguo. Nĩndaigua Bethi agweta kaũndũ, na tondũ ithuĩ Ngai nĩ atũhete mweke wa gũkorwo tũkĩarĩria thirikari, we wonire thirikari yatwarithia ũhoro ũcio na njĩra ĩhana atĩa? Okay, wa mbere reke njuge ũndũ wothe wĩkĩkaga na gĩtũmi kĩa Ngai, na no ngiuge tũtikũria kĩũria, no tũgwĩtĩkĩra ũrĩa gwathire. Na ngĩcokia kĩũria gĩaku rĩ, Njuge hakwa niĩ mwenyewe, ndionire thirikari yeka ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na woni wakwa. Tondũ ona marehe maragita maingĩ ma kũmakia andũ a gũkũ na kũmaiga kũrĩa ũguo rĩ, harĩa merirwo nĩ andũ tũrenda mũrore matiathikĩrĩirie. Koguo kĩndũ kĩa mbere thirikari ya bĩrĩire nĩ kwamba kwaga gũthikĩrĩria. Tondũ mangĩathikĩrĩirie niĩ ndĩna ũma atĩ ta rĩngĩ nĩ kũngĩonekanire mũndũ wĩ muoyo. No o nĩ maregire gũtũthikĩrĩria, o mokire o hau makĩaria ndagĩka nyinyi magĩthiĩ. Rĩu ona tũkeyũria kaĩ andũ a gũkũ ithuĩ twariganĩrire nĩkĩ? Tondũ ta rĩu ona tũngĩaria ũhoro wa ma Ngũgĩ, tũngĩthiĩ nawe handũ hau nginya thaa ici, twĩrĩtwo ona muoyo ũrĩa ũgitagĩrwo nginya nĩ constitution ya Kenya yugĩte, mũndũ ona wagĩrĩire kũrorwo mũno nĩ ũrĩa rĩngĩ ũrĩ o muoyo nĩguo. No tũngĩthiĩ nawe hau nginya thaa ici andũ maragerera igũrũ wa kĩnyamũ kĩu. Thirikari ona ndĩnatiga yekĩra safety measures cia andũ a gũkũ. Okorwo nĩ kũu ũraigua makiuga andũ mageragĩra, tũgeragĩra tondũ onawe wĩ wa gũkũ rĩ, hatirĩ na njĩra andũ mangĩgera. Nĩ kũndũ mĩtĩ-inĩ, kũndũ aciari mangiunĩkĩra magũrũ. Koguo ona mũndũ ara prefer kaba agerete igũrũ wa kĩnyamũ kĩrĩkũ? Na kĩnyamũ kĩu no gĩtuĩke rĩngĩ. Rĩu nĩkĩo ndĩrauga niĩ ndionire ũteithio ona ũmwe wa thirikari tondũ nginya thaa ici ndĩrĩ ho. Na matuĩka maya Ngũgĩ manjĩtie gũtuĩka mwaka wa 2012. Na nĩ matuĩkaga no tondũ matioragĩte mũndũ rĩ, gũtirĩ mũndũ watindagĩrĩ. Koguo thirikari nĩ ĩramenyaga kũu kũrarĩ na thĩna ũcio. No nĩ tondũ tũtirarĩ na andũ aigĩrĩrĩku mangĩthiĩ matũrũĩre ũrĩa kwagĩrĩire, magatũtiganĩria. No rĩrĩa moka mahutia andũ makua, rĩu nĩguo maroka ihenya kuga nĩ magũtũteithia. Na ũteithio ũrĩa marehire nginya mũthenya ũcio wa maragita macio ũraigua, they did nothing. Mathire nginya kwenjenja, ona nĩ rĩragũire rĩngĩ ituĩka rĩu. Na mũthenya wa kerĩ tũkĩrehe thĩna mũno, tondũ niĩ nĩ ndokire nginya mũthenya wa mbere, na tũkiuga tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ thirikari ĩthiĩ na mbere tondũ nĩ thikũ igĩrĩ na gũtirĩ ũndũ meka. Na rĩrĩa andũ marehire thĩna makiuga atĩrĩrĩ, reke andũ moke methe kĩ? Andũ acio. Na ndĩrakwĩra Ngũgĩ within 6 hours andũ nĩ mahotire gũ trace andũ acio othe atatũ. No nĩ njokerie Ngai ngatho tondũ nani ndonire tarĩ o ũndũ wa Ngai. Tondũ gĩtuĩka kĩrĩa nĩ kĩnene mũno mũno mũno. Na niĩ rĩrĩa gwethirwo mwĩrĩ wa mbere ũkĩoneka, wa kerĩ ũkĩoneka, niĩ nĩ ndaiguaga ndĩ itarĩ na thayũ mũno tondũ nĩ ndarigagwo ĩ Kĩnyanjui no akuoneka tondũ niĩ nĩ ndathire nginya ngĩrũgama hau ihinda iraihu mũno tũkĩroraga anake makĩrĩma hau ũguo. No mũico mũico nĩ onekire nĩ ũndũ ingiuga no Ngai tondũ onawe ũngĩthiĩ hau wone tĩri ũrĩa wĩho rĩ, nĩ ũkuona macio nĩ maũndũ ma Ngai. Na ona ũndũ ũrĩa wekĩraga andũ ruo rũingĩ mũno ngoro nĩ rĩrĩ, nĩ atĩ nĩ kwahũrĩtwo thimũ na ĩkaingĩra. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, tĩri ũgwĩte tondũ nĩ ũĩ kũrĩa gwitũ ũrĩa kũhana escarpment icio rĩ, tĩri ũgwĩte kuma buti twendi rĩ, thimũ no ĩingĩre? Thimũ ndĩngĩingĩra. Ũragĩũka ũkerwo nĩ andũ, ithuĩ nĩ tũĩ na aya Mbagũ no akwĩra nĩo mathondekete gacĩra. Makamwĩra andũ mageraga haha matiageraga kũrĩa. No hagoka mũhũgũi akanji kuga nĩkũ. Nayo thirikari tondũ niĩ ingiuga nĩ mbeca marethaga hakwa. Tondũ ndiretigĩra mũndũ. Macio ona matinga ona matirarĩ ma thirikari, mabandĩkirwo tũnyamũ twa county. Moke mathũkũme na gĩkuũ kĩa andũ aitũ. Magĩcoka thikũ igĩrĩ maugaga mamakagia andũ mamerage ona ũndũ ũyũ ũgũikara wiki cigana, tondũ nĩ matĩri ũcio ũrarĩ mũingĩ. No andũ agogo makiuga gũkũ nĩ ithuĩ tũkũĩ, na no njokerie anake a gũkũ gwitũ ngatho, tondũ rĩrĩa maugire nĩ ithuĩ tũkũĩ na makiuga rũciũ nĩ tũgoka, na nĩ kwĩrutĩra ngũĩ, gũtirĩ mũndũ ũramarĩhaga kĩndũ. Magĩtiga mawĩra mao anake aingĩ mũno, nginya na kuma na gũkũ Magĩna, kũndũ guothe maihũrĩte hau ũguo, kuma na gũkũ gwitũ nginya kambĩ mĩena yothe, makĩrutĩra, makĩenja na magĩetha, na o ũrĩa maugĩte na ũrĩa merĩte thirikari gũgũthiĩ noguo gwathi. Koguo niĩ ingĩũria thirikari, ĩtĩkagĩrai gũthikĩrĩria, na niĩ nĩũĩ nĩ njũkaga tũkaranĩria nawe nginya ũhoro ũyũ wa climate change. Niĩ ndirarega hakwa, climate change nĩ ĩra affect mĩena ĩno itũ, na nĩ ũrakĩigua nginya Mbagũ akĩerethera, ũkaigua ti kũraihu na maĩ mahiũ kũrĩa kũraumĩte ũndũ ũrĩkũ ũrĩa ũratuĩkire wa kũraga andũ aingĩ. Ngũgĩ, niĩ no njĩre thirikari ĩtĩkĩre gũka na ĩrutithanie wĩra na andũ a gũkũ na andũ othe aya me gũkũ Rift Valley, tondũ thĩna ũyũ nĩ wa mbere. Na nĩ waigua cũcũ wa Kĩnyanjui haha akiuga wega atĩ he ũndũ Ngai arenda kuonania na ũndũ ũcio. Na niĩ no njuge okorwo tũtigũthikĩrĩrio, nĩ tũkumĩra na tũ demand tũthikĩrĩrio. Tondũ Ngũgĩ, ngwĩre ũndũ ũmwe, niĩ nĩ mũndũ wĩkĩte studies nyingĩ, nĩ njũkĩte na tũkaria nawe ũhoro wa climate change, nginya tũgĩetha mĩtĩ ya matunda tũke tũhe andũ gũkũ matige kũrĩma mĩtĩ ĩngĩ, manjie kũrĩma mĩtĩ ĩngĩ mahe mbeca. Tũgĩũka nawe nĩ ngũkuonagia mĩtĩ ĩno ya blue gum. Mĩtĩ ĩyo, rĩrĩa Michuki arĩ our minister wa environment, nĩ akanirie andũ kũhanda mĩtĩ ĩrĩkũ ĩyo, tondũ mĩtĩ ĩyo nĩ ĩnyuaga maĩ mũno, na mĩtĩ ĩyo ĩhandĩtwo kũrĩa thingo-inĩ iria citũ ciothe. Koguo mĩtĩ ĩyo nĩ ĩratwara mĩri na thĩ, ĩgatũra nginya mahiga. Koguo nĩ tũroria andũ a NEMA arĩa mahetwo responsibility ĩyo nĩ thirikari metĩkĩre gũka marĩrie andũ a gũkũ, kuma o mũkĩra ũrĩa warĩ mũru gũka ũguo kĩrĩa ĩno yothe, tũkorwo tũkĩeheria mĩtĩ ĩrĩkũ ĩyo mĩnyua maĩ, tondũ andũ mehenagio mamĩhande tondũ nĩma nĩ ĩgĩkũraga na ihenya, no mbeca ona iria ithondekaga nĩ mbeca citarĩ na kũrĩa irĩ. No matangĩũka meke ũguo, kũringana na woni wakwa nĩ atĩ ũndũ ũyũ ndũgũthira. Ũndũ wa kerĩ wacũngĩrĩirie ituĩka rĩu nĩ atĩ nginya thirikari, kuma rĩrĩa bara ĩrĩa yatuĩkire gazetted, tũtirĩ twabuatĩrĩrwo wega nĩguo bara ĩyo ĩtuĩke ya gũturwo. Marehire acaina kũu, makĩanjia gũcimba thingo irĩkũ. Rĩu thingo icio cianyitana na ũrĩa mĩtĩ ĩno ĩthũkĩtie kũu rĩ, niĩ ingiuga ona thirikari nĩyo yokire ĩgĩatũra thingo icio. Andũ ene mĩgũnda ĩyo, tondũ no mĩgũnda ya andũ ĩ hau rĩ, makĩhĩtania na andũ aya, magĩthiĩ magĩtũtigĩra thĩna. Bara ĩyo ĩrarĩ njũru, onawe nĩ njũĩ ũgĩũka tiyo ũrageraga ũgĩũka kwanyu, tondũ kwanyu no haha, tondũ nĩ ĩrathũkĩte biũ, na ĩrathũkĩte tondũ nĩ mararegete kũiguithania na andũ acio nĩguo tũkorwo tũgĩthondekerwo bara njega. Na nĩ ũndũ wa maũndũ macio, ituĩka rĩu rĩratuĩka rĩa gũtuĩka na kũ affect nginya andũ a gũkũ gwitũ. Good, thank you. Ngwĩciria no tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ thirikari nĩ ĩbatiĩ ĩrute wĩra wayo toguo Kĩaria aroiga, nĩgetha marute wĩra wao, nĩgetha andũ matige kuona mathĩna maingĩ ta macio mothe. To ũhoro wĩgiĩ ituĩka rĩu rĩrarĩ kũrĩa mwena wa Kĩnjabi, no ignorance makona maĩ me hau, no thirikari ĩkaga kũruta wĩra ona wao. Nyongerere ũndũ ũngĩ rĩ, ta rĩu ona no ndĩũrie, ta rĩu ũngĩthiĩ na reri, na nĩndakuonia, ũngĩthiĩ na reri ĩno itũ harĩa ũguo, thiĩ na reri ũguo harĩa mbere, he handũ bado maĩ mahingĩrĩirie nona na maĩ macio gũtirĩ mũndũ ũraria ũhoro wamo. Maĩ mahingĩrĩirie handũ, na noguo Kĩnjabi gwathire, ona ti demu yatathũkire, nĩ maĩ mehingĩrĩirie handũ, no tondũ reri ndĩkaga service rĩ, nĩ reri nĩ ĩthondekete tũ drainage tũnini, hakĩhingĩka na mahiga na kĩ. Rĩrĩa kũraurire mbura nene, hagĩtuthũka, maĩ macio nĩmo mathire magĩkua andũ a maĩ mahiũ. Na nginya gũkũ gwitũ tũtangĩgĩa na njĩra ĩrĩa tũngĩetha, onokorwo nĩ ya volunteers, tũthiĩ tũkĩroraga reri ĩyo yothe, kwĩna kũndũ maĩ mehingĩrĩirie, na maĩ macio no marehe ũgwati. Yes. Thank you. Ngwĩciria ũrĩa tũgwĩka nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũmĩrĩria mamu wa Kĩnyanjui na cũcũ wa Kĩnyanjui na bamĩrĩ yao. Poleni sana nĩ tondũ wa Kĩnyanjui gũtũtiga, na nĩ njũĩ ithuĩ ta family, Kĩnyanjui was our fan, na nĩ ararehagĩra mamu wao tũ clip nĩgetha makene. That's what we do to the society, gũtũma makene na ngoro ciao ituĩke cia kũhona. Poleni sana. Number two, nĩ ngwenda kũ request andũ arĩa maratwĩrorera nĩ wega kũrũgama na family ĩno. They need us. Wa mbere, nĩ marabatara mahoya maitũ. Nĩgetha ngoro ciao cituĩke cia kũhona, na Ngai atuĩke wa kũmagitĩra. Wa kerĩ, marabatara kwarĩrio nĩgetha ngoro ciao ituĩke cia kũhona. You can imagine mwana ndararĩ mũrwaru, ararĩ mwana mũgima, ararĩ mwana ũrarĩ na kĩo, and you can imagine otoguo kũrerwo kĩarie atĩ Kinyanjui nĩ mũndũ wa kũingĩrana na andũ, nĩ mũndũ wa gũkena, nĩ mũndũ wa bituko. Ngwĩciria character ya Kinyanjui nĩ yakwa nĩ ihanaine, ona nĩ njikaraga mũtũrĩre ũmũthĩ, ndiciragia ũhoro wa rũciũ. So nĩ marabata, nĩ andũ, nĩ ũndũ mahutĩtie na njĩra nene. Na number two, financial support. Tũma support na kĩrĩa twĩnakĩo nĩgetha family ĩno mahote gũbanga mĩbango ya mathiko, mahote gũbanga maũndũ macio mangĩ mothe, nĩgetha hihi mĩtũrĩre yao ĩtuĩke ya gũkorwo ĩgĩcenjia. Hihi namba yaku ya thimũ nĩ ũmĩ tũhe namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0713 091 008, 0713 091 008. Marĩtwa marĩa ingĩgũtũmĩra mbeca, marĩtwa marĩa mekuma nĩ marĩkũ? Beth Kinyanjui. Beth Kinyanjui. Tafadhali mwĩtĩkĩre, the family, we know we have a very big family, na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mũkoretwo mũkĩnjũria ũhoro wĩgiĩ rũgano rũrũ. Nĩ njũkire nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya what happened, na no tũrĩ mũndũ gũthiĩ ona kũ kũngĩ matathiĩ na kũna kũrĩa kũngĩ ũguo, but reke tũ support family ĩno nĩgetha Ngai amarathime. We pray for them, financial support nĩ marabatara. Namba ĩyo nĩ tũgũgĩkĩra hau ũguo nĩgetha wĩtĩkĩre kũrũgama na family ĩno. O tũngĩnyitanĩra, o mũndũ kĩrĩa Ngai ekũmũteithia, tũnyitanĩre, tũnyitanĩre. Rĩtwa rĩrĩa rĩkuma nĩ Beth Kinyanjui, nĩgetha family ĩno mabange mĩbango yothe, mabange, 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 na nĩnjũĩ mangĩgacoka wĩra-inĩ no ka distance, no matukũ maigana ũna, twĩtĩkĩre kũrũgama hamwe nao nĩgetha na ũhoro ũcio ũthire. Na nĩ njũĩ no tũtwĩna gũteithĩrĩria kũrĩha thirĩ ũcio wa Kinyanjui, tondũ mamu wao no egwĩtio ngiri icio twendi cia thimũ. Andũ aya makombithagia rũni matiendaga ithako, so reke tũhũthĩre namba ĩyo nĩgetha tũrũgame na family ĩno, na ithuĩ ta family ĩno twĩkaga maũndũ mega, twĩtĩkĩre kũrũgama hamwe nao, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ arĩ na hinya nĩ ekũmatwara thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Na cũcũ, maũndũ nĩ mekwagĩra, na kwaria nĩ kwega, nĩ gũtũmaga ngoro cia andũ ihone na ngoro cia andũ ikagĩa na hinya. Na Kinyanjui, mĩbango ya mathiko no tũrabanga, tũrabanga, tũratanya mũthenya ũrĩkũ? Tũratanya mũthenya wa Wakana. Thursday. Ũmũthĩ nĩ Monday, so we have Tuesday, we have Wednesday, twĩna thikũ ta igĩrĩ ũguo tũmateithĩrĩrie nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrũgama na family ĩno kahinda-inĩ gaka ga kĩeha na maithori. Na nĩ njũĩ ũhoro nĩ ũgũcoka na thutha na ngoro nĩ ĩkũhona, na tondũ Ngai nĩ araharĩirie Kinyanjui, na Kinyanjui akeharĩria nginya akoiga nginya kinya kĩari no nginya nĩ aigĩte nguo iria akenda gwĩkĩrwo, akenda gwĩkĩrwo jeans, akenda gwĩkĩrwo ngũbia, akenda nginya iratũ akaiga hau ũguo. So no tũkũhingia wendi wake nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩgacĩra. Nĩ twacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ ona gwĩtĩkĩra, ona ti andũ aingĩ mũno metĩkagĩra kumĩra na kwaria, no hena mũndũ mwahe hinya, tondũ nĩ mũkũririkana na maĩ mahiũ nĩ kwarĩ na gĩtuĩka na kwĩna andũ angĩ mũno mahutĩtio. So tũthiĩ na mbere na kũhoera family ici. Ti ũndũ mũhũthũ, o toguo tũraiga, ndũngĩoya wĩ ũndũ mũhũthũ mũno, no Ngai witũ nĩ arĩ na hinya na nĩ ekũrũgama hamwe nao, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Rĩu twĩ haha, rĩu gũkũ tũrĩ rĩu gwitũ, rĩu nĩ makinya 1 2 3 nĩgetha tũkinye gwitũ mũciĩ, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Thank you, cũcũ, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Bethio, na inyuĩ mwĩyũmĩrĩrie, nĩ tondũ Ngai ena hinya. Na kĩarie, thank you nĩ tondũ wa wĩra ũcio ũkoretwo ũkĩruta, na no tũkũgeria gũteithia harĩa tũkũhota gũteithĩrĩria. Thank you, thank you so much, thank you. Ndagũcokeria ngatho cia mwanya mũno we mwĩroreri witũ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria. Ĩyo no part 1 ya maũndũ marĩa makoretwo makĩhappen thĩinĩ wa matuĩka marĩa makoretwo makĩhanĩka gũkũ Kenya. Na Ngai witũ nĩ arĩ na hinya, na no arathiĩ na mbere na gũtũgitĩra, na no arathiĩ na mbere na gũtũmenyerera, na maũndũ mothe no megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩra. Tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe, thiĩ na mbere na gũ-share, thiĩ na mbere na gũ-comment. Nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ wa wendo waku. Ngũtige na Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Na finally gutige na Phone Place Kenya. Phone Place Kenya maraiga nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcenjia thimũ yaku. Wathiĩ gwa Phone Place Kenya ũgũcenjia thimũ yaku raithi mũno, na toguo Kinyanjui arekĩte ũguo. Vanji Kinyanjui nĩ example njega atĩ nĩ aroete thimũ arĩhage oro kahora oro kahora oro kahora, na Kinyanjui aroete tondũ nĩarenda gũthondeka tũ content twake. Ũguo ũguo noguo tũraiga, it is easy as that, atĩ nĩ ũkwĩgĩra thimũ yaku ũrĩhage oro kahora oro kahora, either nĩ thimũ ya mũthemba ũrĩkũ, either nĩ kĩ ũrenda. Wathiĩ gwa Phone Place Kenya nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩrutĩrwo wĩra ũcio wega na nĩ ũgũtungatwo na njĩra njega. Namba cio cia thimũ nĩ ciĩkĩrĩtwo hau ũguo, wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩmarĩria. Thiĩ na wega, tigwo na wega, itikagiragia tuonane hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ njĩtagwo wa Karanja MC, mũmbui wa mbere ya marigũ. Nĩ wega.